uria kuma kwiregana members ya baratha uria makihana na no nyambie nawe mheshimiwa maitho ma bururi mheshimiwa Ikonya ugitwire kwanyu ni kwega thegio gatonyera gwitu ni kwega njuge wa mbere tucokerie Ngai ngatho ni undu wa gutukinyeria muthenya wa umuthi kuma ria twirigite ha muthenya wa Wednesday Ngai ni atuiguireire tha na twahota gukinyaniria muthenya wa umuthi koguo thiini wa andu aria maiguireirwo tha ni Ngai thi tukire mwao witikira Ngai thi kuma kuria gwitu geithitio ni muthuri ugwitwo ithe wa Mwai Richard yakugeithĩtie muno ukageithio ni muthuri wetagwo Gikam kana wa Kamau tagwo wa Kamau Gikam ni fundi munene wa magenerators na andu njoke wish a quick recovery my very good friend twatindite nake Sunday witikie maundu mahiuhaga etagwo Mathu Surveyor akomete kuria thibitarĩ wa Coptic Hospital ndimwendithirie kuhona kwa narua twari nake Sunday meri nayo maundu maingi muno koguo gwitwo Mathu Surveyor kihone narua Baba G ni turai nake okay ndiagerete hau na ria akiririkanirie ati ena rangi ya baratha ari akirigiti hari opposite Linkers hau na ria aruta wira muthaka muno wa muthia no ndumiririe mutu ya macaka mundu gwitwo Pepe ni my friend wa kuria Duberry ni atigitwo ni baba wetagwo Benson Raje wa Kariuki family iyo miririe mahinda maya maritu kaundu kamwe ndiranitire kana kaundu ndironire kiumia kiu ni kaundu very interesting mundu gwitwo deputy president wa bururi gwitwo Kidiki ni arari kuria Meru na ni araheanire ultimatum kwanja kwi andu aria makoragwo no horo wa kuiya mahiu yes na aramerire wega biu maririkane undu umwe riu no nginya angimanyita na ni agutumira hinya wothe wa thi nyumu ona iguru araiga kwanja icioro ndege ni cietereire ndio kana makiyagira ng'ombe riera-ini no aramerire we tiari mathie riera iguru enao moka thi enao karugano ku kama maundu ma bandit kanya karugano gaturite gacokeretwo na gatumiritwo ni wana siasa for very long time na ni wega America netiriri thirikari ni hotaga gukinyia mathanduku ma kura kundu guothe bururi wothe kiria gitumaga mae gukinyira ona bandit acio the gonde mathia guthurana na makinyagiria ballot boxes na ballot papers kiria gitumaga mae kumakinyira nginya kuu makoragwo na no rikane mundu gwitwo Mulcom ne atwirire kaundu very interesting atwira thirikari maitho ma thirikari ne manene yo ati ne korwo ikimenya kuria mundu wothe ari menao ona nginya komete nao niguo Mulcom ne atwirire meaning thirikari ne korwo ikimenya maundu mothe kuguo ni kuga ati maundu maria mothe moru makoma magikika thirikari is deliberate about gukira maundu mau ndungijira ati thirikari ne kumenya kuria mundu akomete na thirikari iriguo no thondeka njohi njuru okay kuguo ne menyaga no thondeka gegakira ndungijira thirikari ati ne kumenya ati Tuju areire gwake bedroom iriguo no utuiyaga kana no uiyaga bururi uyu so uri gwatirire thirikari tu ndiko turekagiriria deliberately itondu iratwira ni yui mundu kuria araire na muraraire nao na kuria guothe uthiaga ni igakwira ni yui uguo ni yui no utuiyaga ni yui no uraganaga ni yui no ika maundu mau igathura tu o gwikira kana tiguo igo tungikiuga koguo mundu gwitwo Kidiki tigangano nyingi thie uteithia andu acio tiga kumahe ultimatum ati wari kutiga we deputy president wari in charge wa internal security hingura wari riu na borithi na hinya wothe wa borithi wari moko-ini maku what did you do okay bururi no tugwara tutige ngano turute wira uria tubathie kuruta okay ndeto yo ya Tuju ni ndeto guciento guhutio ro hanini tondu ni ndeto igikoretwo ikitogota wiki no reke tugeithio ni muheshimiwa Kama Mwaura thank you muno gatonya na gacokeria Ngai ngatho ni gutuhe muthenya ungi wa guka thiini wa baratha na ni ngwiraga muthenya Ngai athondekaga niguo tukene na rucanjamuke na koguo ni itemi ria mundu wothe gucagura uria guikara o muthenya amukira ngeithi kuma kuri wa Kadeshi kuria Kirwara na mundu gwitwo Ndegwa Ecodes Sora ni anjire ngugeithie muno ndumiriri ya Macakaya ni tutigitwo ni muthoni witu mwega tonye wa kuria my brother aguranite witagwo Justus Kamau wa Karanja kana sasa wa kuria Mabae Gatanga ni atutigire muthenya wa Sunday na mathiko ni Friday no na koguo all the brothers all the sister mutongoretio ni Mary na ma brother mutongoretio ni Patrick muigue mumireirie ihinda ria Ngai ria kinya ni guthiaga uguo na twi hamwe maundu-ini maya mothe muthenya wa Friday gatonye hatari kwaria maundu maingi he kindu kingenetie bururi-ini ni ndironete kai turi na thiea na hindi ria ndironire kindu kiretwo Niko Card kiaumira ni kirajakire muno
tondu ni ndiroragia agency na maugite kuri undu mageka ri makahuthira kigwika undu ucio kana maka exercise kihoto kiao gia gucagurana na njira iriku tugathio mitandao-ini tukahuthira kanua kana ni tugakorwo na kiria kiagiriire moko-ini maitu na uria gukoretwo gugithie ni nyonete riu ni marahukite na kaundu kau karetwo niko kadi na ni ndiretekia gwikinya mweri 30 riu ni tugukinyia kindu gitagwo voter registration at the ward level kwa ihinda riri ikuria constituency level no ni ndiretekia gugikinya mweri 30 muthia-ini wa mweri uyu ni tukwanjiriria kuria ward level na koguo andu othe metagwo Gen Z ona inyua ciari mwena Gen Z na aria makirikitie thukuru ni wega kumera ni roka ward level na ni wega guthie garama hanini ni undu wa bururi tondu hathara iri ungithie kumana na utongoria muru ni nene gukira kibao ungiriha ukinye haria mundu ciari kana haria urerwo uyu wa ABC egukorwa akioithaniria kura na koguo undu ucio wa niko kadi ni ndirona wi kindu kiega muno na no ndimathaithe matigetikire kuhaijakwo ni ateti be it ateti a mung'ethaniro kana ateti aria me thirikari-ini. Okay, no na ndio nikorwo ndĩreciria aya kumbe Gen Z mari serious maita maingi meragwo ati ona muthenya ucio wa kura makoragwo toro matiukagira tene gũcia nĩ makinyĩte handũ makaigua aca maũndũ ti mega kana nĩ marenda gũgĩcenjia handũ hamwe kana harĩa hangĩ. Mheshimiwa Majuice kwerwo atia? Thank you muno. Kwanja kũrĩa kwanyu Naikuru? Gwitũ Naikuru gũtirĩ na kaũru na twambe twĩre Ngai thengiũ nĩ gũtũkĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũtioyaga for granted atĩ no mũhaka mũndũ okĩre tondu mundu ekira aramu eciragia aramu ino ikamwita rucini andu engi mekiraga aramu na aramu yo matimeiguaga tucoka uthie mathiko kuona Naikuru mwena Naikuru gutire na kauru no ni turatigirwo ni muthuri wetagwo George Bernard Waithaka muthuri ucio ria ndari haga tonye ndakwete he ndatwara Milimani Court andu mo aria team cells marutite kuwira miaka mingi muno na iria andu acio mokire tonye ndakimarihire tigiti ni manjire muthuri ucio ndanahota gukatone arathumburwo ni mwiri muno muthuri ucio arutite team cells miaka 42 na kurakinyire handu riu araginya mbia cia guthie thibitari arekithagia tumicango na ni arahurukire na huruka ni agathikwo rucio kure kiburi ni moro na nikiona andu acio ngimarira tondu gutigitwika mundu no arute wira miaka 30 miaka 40 ucoke mbia cia ureheka waro uguo ucoke mbia cio ciane ta ciora njoke ngwire twina candidate ta PNU kuria Emurua Dikil na ntoraho kwa ndo shene kumushagura kuria kwina by election me ndaikarite office ndaikwire ni munene wa office iyo ngiona kaire tukanini kena miaka 20 kaigira na athuri na ngikiuria toro nie ni ngithia kanithari ndikoragwo na maundu ri ndahota gukorwo ni maundu ndirarehererwo njiro gaka nako karuga kena mwana waku athuri aingi muno akigira athuri ta 10 na kindu athuri akoreru mena miaka 60 kaire tukakigira office gakiwa kare secretary wa Johana Ng'eno katwirege secretary wa Johana Ng'eno na nikeraga Johana Ng'eno ira gatu kurugama onako gatuwe Nairobi wega nigagathi gwetha kiama gia PNU tondu barabara iria mowe kuria Emurua Dikil ni ria yatigirwo yakwo ni Gibaki na haria akinyirwo ni Gibaki hati undu ungi weka kuu gugagiuka na ikane tigiti na ni nguthie Emurua Dikil from next month kujigwa kwira haro tugeria gukira campaign tono kaire tukanike na miaka 20 kindu na kena mwihoko nige gucinda njoke njuge uhoro wa siasa wa Nairobi ucio ndiraugo by the way atonya handu hau ayikuo ni mekwenda mecirie muno uthigikora ate devolution ni twakinyia miaka riu turorete 20 na Nairobi mutikegwatira ti gavana tiki atika tukirwamia moyo ku witu Nairobi umwe twethi uria mwega ikoro tari census tureka census in that onaga kuhetuka riu tumenyage Nairobi turi andu aigana na tumenyage Nairobi tungigakorwo na thina andu aya na nio mangika atia mangikwa gututeithia no mwikuya araikara handu ni twakinia na president ugo riu turi kuruta rutori president tutikwariria ni twaneana ona deputy tutikwenda riu ona Nairobi hatire kindu tukihame nginya Kenya andu aya squatters meguku ri mekiraga Mount Kenya ni twendire bururi twendire bururi muno oro wa Nairobi agikuo ni mekwenda meci tondu onako ni utongoria mwega ri gutire ndigwiciria he andu mangi ramata
Nairobi wega ta andu aria ma investite na moe Nairobi ati nio maigithagia muno guku Nairobi ino. Actually tajitekeria njuke twambiririe hau kaundu gaka tukaramia hanini tondu ne kadebate keho ndirenda o gutithia hanini nigetha o ringi ngwira ro vengi ino ya NCBA na vengi ino ne vengi ikoretwo tungata-ini guku bururi-ini ona gitaro giki gia Africa mena customers Africa makiria ma milioni 60 mena ithugunda riretwo twende mbere na twende mbere maroka gugucokeria ngatho tondu we Mukenya wi kio giaku ni kibati gukorwo gikungwirwo gutire mundu ukoragwo na mathugunda ma gucoka thutha hindi ciothe ni maundu ma gwika nigetha witwarithie mbere kinya riu ringi nigetha biacara yaku ikure no tondu maundu maya nimwe ni mabataraga mbeca na ringi ona mbeca ni mbeca utari ugakirwo uthie kuria kwa NCBA ugukora muruna ukwihaririirie mundu gukunyita guoko mundu gutwarana nawe thabari-ini nginyagia nigetha ukinye hau wendaga guthie kuria ni uhinguriirwo murango utekumakania biacara yaku uria igana ikorwo inini ikorwo inene we he mundu tagwo Kagiri wa kuria Rware na mundu tagwo Lydia age Kino na guku mwena wa Kino kugo ndakinya ngeithi cianyu ari othe me baratha na muthikagiriria Kameme ndine kindona ka ngeithi icio ciagagia mutonya wata sigona no kabia tugeithie wadirikaria nä aspirant na ndirä å ndå å ngä mareka tigo kwaria cia må tonya tarä niä inconvent tigå kä å ria thengio må no baratha mbenginyie ngeithi kå rä må baratha wothe na andå arä othe maratå thikä rä ria arä othe maratå thikä rä ria Kameme-inä na arä a maratwä rora kå rä a kwa Kameme FM official Chitagwo Mutonya wa Njenga nyumite itura ria Nderi wodi ya Siguna gicigo bunge gia Kikuyu na kuria gwitu andu nega na nimamukirite baratha muno na nimamiendete na nimatumanaga ngeithi nyingi muno murata wakwa gwitwo wakili Evans kira mucanga wa Kirago kuria mwena wa Kikuyu ni Gen Z ni ararugama na kiama kia DCP kuria giti kia ubunge kuria gwitu Gikuyu na ndumite na ngeithi murata wakwa ungi gwitwo Mutiri wa Lockwood Properties mendagia nyumba gukomborithia nyumba Kiambu Nairobi na Kajiado na Maina Machine mwena wa Donholm uyo adomire specifically ajira gatonye gukinyiria ngeithi ciake okay na ni akwendete na guthikagiriria muno na muno magatheti aturite andumite kuri we na kanjiririo kuwe na kanyari unjire oke hari uri kana agikuhost kuria mwena wa Donholm munywanire gikombe mukirungaga cia bururi ni iguaga ta mungiteithania muno kana mungikorania muno mwena wa siasa icio kimwetha ni uri ndwara niguo gutwara gatonye ni gwakorwo na maundu maingi muno ngirora taru gatheti hakuhi o wiki muno kwa ja Jumatatu na wairi urakora page hakuhi 10 zirakorwo cia ma auctioneers andu ni matahitwo pio na andu aringi warora magitahwo kwaja ngari cia wira ugorwo ni marori maragita ndu nyumba andu nginya rento nyumba cia guikara andu maratahwo all over ni wonete nginya story ona teno riu yagitinde kiariririo ya Rafael Tuju gugituika ati uroya roni agarwa milioni cigana ugacoka ugithie kuri ha bengi ukerwo uka overrateirwo kana interest rate gakorwo nene nginya gukira mbeca iria woire ndironire nginya mundu gwitwo Caleb Kositanyi akicomplain ati agoeterwo ni roha milioni anga 10 anga bengi iramwitia anga milioni 180 kurigo milioni 10 na milioni 180 cirauma ko in fact arerirwo areho damages ni bengi I think 1.5 million todo wa maundu macio no maundu me maingi marekeka gatonye maingi ungitua kurora ni tondu wa pending bills iria cirarega kurihwo ni thirikari ya national na thirikari cia counties ni maregete pio kuriha contractors na suppliers in fact jire mwe ya ire tungiuga 100 ways to die ni gwitikira guthie kuruta wira na thirikari mahinda-ini maya tondu ni maregire pio kuriha contractors kuratwika tha ici na neno ni uhoro raritio nginya ni control of budget ati thini wa bururi uyu tura o contractors 524.8 billion bilioni 524 ujire korwo mbeca ici ni mbeca cingicokio thini wa economy itu cingiteithia atia tondu umuthi uyu koraga ringi murata wakwa ha majuice nwe contractor no akiruta wira ucio ri okire ringi ni ndakureheire mahiga ma wira ucio ugithio gikomba mundu gwitwo mweshimi wa Ikonya
cuma ugithie kwi mundu gwitwo gikama nake agikuhe thimiti ugithie gwi Gatonye nake agikuhe kiria kingi akunengere riu wakora ati ino riu ni chain ndaihu biu irathie gitumaga andu othe mathie na mbere na guthina na kwaga mbeca muhuko-ini na koguo hii ni kaundu kega thirikari icirie uria ikuriha ma contractors andu ni matahitwo biu no guhe examples nginya kuria gwitwo Gatonye cia andu njui literally marutire wira na nginya umuthi uyu matire na counties na matire marihwo no ugacoka ugakora riu andu marehotete andu mararugamirira matura andu mirire nginya mungirari na kaundu itura-ini karabatara andu macokanire na macange nio hihi mangiroka na marakorwo me front line umuthi uyu ni gutahwo maratahwo nginya indo iria mamathite mbere ya marutite mawira maya koguo ni ritana kuri thirikari citu cia county cigibanga maundu mao na thirikari ya national igibanga maundu ni metikire kwamba kuriha contractors nigetha mahote guthaitira andu aya matige gutahwo uria maratahwo ni uronire nginya mutumia uraturite aigite ni county ndimurihite mbeca ahuruka atigwo nginya na mbiro ya thibitari matirahota nginya kuruta mwiri thibitari-ini tondu mundu uyu nginya mbia iria ciari kuu ndari akate ndari akorwa kirwo koguo ni kaundu kagi gutarorwo na tuikare hau tondu no agweta kaundu ga bata nitugucoka Nairobi thutha reka nini gaka ni kaundu ona ni gakoretwo gakinjagagia muno tondu hindi ciothe uraigua andu no gutahwo maratahwo no kiundu-ini giki giothe ri tariu giki gia Tuju president aragwetire na aroiga ni kuri andu marenda gukama siasa iria ria gisiasa na ndeto teno ya Tuju ati ni kuri andu marenda kwiyaka mheshimiwa maitho ma bururi ndeto na ya Tuju nireciria ni huritwo na ikahiurio gisiasa especially ara marakira gugu ni atongoria mung'ethaniro na marero ti aratego na nio makimwirite hithe tarakita begure ndumwe ndeto ni ndiamirwo na njira ndikandikiru wa mbere president achiuga uguo no nginya ugiuria araigaga ndeto icio ku araigaga mwena Siaya no ririkane mundu gwitwo Tuju ari MP wa Rarieda na Rarieda Siaya koguo arenda kumuonia tawe uria aramera ati niwe ungimateithia na mathondeke broad based government arenda it is the most ironical thing president agika kuho kumwe arenda kuonia andu mundu wanyu ni ahatiririkite na ahatiririkite andu aria maramuthinikania muno makiria kumuhenia ni andu a opposition no ni ndi murata wanyu na koguo ni gibatie gukorwo ngimuiguira tha na nduike murata wake araragia ciugo icio tondu arari Siaya korwo ndae Siaya ndangiraigirie uguo so he was appealing to andu a Siaya ni undu wa gukorwo Tuju aimite kuu nikio kiratumire arie ciugo icio but reke turore horo ucio wa Tuju araigire ati ni arabatara murata ungimuteithia ati abatie gukorwo tha ici agikurwo kuma mathiri-ini mau make na gutiria indo cia kitinora ndukahenie ni mundu mwene borithi no mwene borithi cia Kenya ni tuigua achuga ithe tu aratwirire last week ni ndiraheanire order ya director ma Nairobi hospital manyitwo ngire uguo ni wajita meaning angiheana order ya Tuju kwa kunyitwo kana kugio no effectwo waiga na kanua mwena umwe waiga ati mundu ndabati gukorwo ati andu atetia ya opposition ni kumuhatiriria maramuhatiriria na misadvice na ho kungi we no munyitite ethero ni undu waku tondu we no waiga no heandaga nginya order andu manyitwo koguo no uge atiga kunyitwo as the president koguo itaira ni kwati no akorwo achiuga uguo na we monye riu kwanja riu no urahuria siasa no horo ucio no tareke twambe tuyuri horo ucio wa Tuju kidogo Tuju maundu maria akoretwo agithinikana namo ni wabatie kwamba kuyuria Tuju no Tuju akoretwo a journalist na TV producer actually ari wa mbere Queen is the first black person Queen Aname Award in 2002 Tuju athomaga university tagorista anakorwo MP ni mundu mugi na ni mundu ukoretwo minister thirikari-ini emire akoretwo cabinet-ini ya thirikari Tuju ni mundu ona ukorwo ni mufuataga ni mundu ungihota gwiciria narua uguo thirikari iratwira ati noe ni kwihithahithite gwake nyumba two things about that Tuju nio ya thirikari atirire ni Tuju mwenye uratwirire no kuga ndeiga atiriri kurerwo atiriri no oimirire akiuga atiriri ni kwihitha ndirehithite na ndirehithite ni undu wa no ndaigire kuri aigire atiriri ati ateithirio ni family imwe muhaka-ini wa
Kiambu na Nairobi. No thirikari iraiga atiriri ari gwake bedroom na ni kwahoreirie thimu. Gwiciria Tuju on the basics niyo ya atiriri niyo kindu gitagwo go track uria mundu atrackagwo. Ndakuhete horo wa nyamu itagwo Pegasus haha na nikio turerirwo nginya thirikari ni kuria mundu ari na aimaku ndaki. Two things. Tuju ndigwiciria no akwe mukiuguo uguo ahorerie thimu yake bedroom gwake na akome na igende anyitwo. I don't think it would be that stupid. Number 2, korwo mama ari gwake mucie thirikari njahugwite ku nginya na ndege na andu ciothe nigetha ma prove maheni ma opposition na kuga etondo ndio mokire ha kuga ati abductwo na kinda kinda ni magiririo kuingira thirikari igirio kuingira ni ko itari ingira agikorwo wanjigire maikagia imagine ati thirikari gwita ni jota kuingira ni kwita injiraga ingienda kuingira ndirakwira korwo fiu ari yo bedroom. I am telling you, thirikari njamurutire ku nigetha monanie fiu rora andu opposition baheri naki. Uda guratiri ndeto ino ndirathie ekapoliticizwo but ungejuria politics iraima mwena uriku muno ni politics ira playirwo ni president we mwenyewe na rasi playaga based on the fact that arari Siaya kuria actually ndarienda kuria mundu gwitwo Tuju athuritwo koguo mundu rathakire siasa muno no horo no ngirira Tuju seriously tondu ni njoe mundu ni njoe tiganu wa mundu murwaru no tari murwaru ngirira Tuju is seriously ill akira no kone ramurorete nginya mbere ona tanyititwo na ki nione ka mwiri wake ni hatiririkite uguo ni koguo mundu ari na accident na it was a grievous accident mundu injured kindu gigutwo spinal cord acokete akamanhandwo uguo ni ndetikie ni murwaru no umenye tiganu wa mundu gwitwo Tuju na mundu wa Juja ngirora uguo uria mukaire enda ruo rwa fiu ti gukaya ta koiburi uria ya baga National Theatre kameja National Theatre. Okay, aya nego katuthie gikama nigetha njigwe woni wake ndeto-ini ino yothe no ndenda kwamba gutithia nigetha ngwire mundurume na ni arume turariria we urutaga wira na kio we witungumanagia we utengeraga hapa pale nigetha wethere family kio kiu giaku ni gia bata na hindi ona gitengera ni ugukirenga thithino no thithino ti njuru kiria giguthukaga ni hindi ria ati we tondu ni wagitinda wi wira riu gucoke gutwike ati thithino riu ni ikugiria ugihote kuingirana na andu tondu raingira handu micemanio-ini riu andu magakigua nduri fresh haha niho Sawa Cool erokera haha niho turakwira wahuthira Sawa Cool na kwina mithemba iri kwina Sawa Citrus Cool na kwina Sawa Refreshingly Cool wahuthira ici we ukwigira micemanio yaku we sawa ukimenyaga gutire na thina munene ungikorwo wiho ndurathie gucigurukira andu na mathithino macio mothe of opening a bank account. Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Aya, reke tucokererie thiini wa baratha na uririkane gukorwo kiingira thoko-ini itu ino ni thoko ina kiria giothe we ungikorwo kienda kugura na guku ni kwa mwanya tondu ugwetaga bei yaku na bei yaku igetikirika nigetha uingire thoko-ini hinya *255# igikama ndeto ino yothe ni ingiritio siasa na gikorwo ni ingiritio siasa no urenda gukama nayo wa mbere guka guteithiriria mundu uwi hindi iria e thina-ini whether you are a politician, you are wakiri kana wi mundu wa kawaida mundu amenya murata wake hindi iria thina-ini na muthuri uyu kana mweshimu uyu uretwo Tuju e thina-ini munene muno na ngwambiriria na gukwira atiriri Gatonye ni madina thiri na ni gugitahwo ndiratahwo na Mutonya ni ari uhoro wa gutahwo wega muno no rimwe ona ukiugaga ni urandeithia kana he andu mangindeithia ri Gatonye mugunda wa Tuju ni munene na mugunda ucio wa Tuju kuratuika no urinjire 3.5 billion
Sure. No kuringana na uria cirandikwo ri kuratuika muguri aragura 450 million. Ona ungikorwo wi no mwatia wi mwene mugunda ucio wone ugithie ri no utuike kinyambu nomo no urio ni stress. Koguo mundu uyu ni arabatara moral support. Na moral support ino angikorwo andu aria mamukuhiriirie ni politician ni tondu ni Tuju ni mwana siasa. In as much as yajireirie mundu wa communication kana journalist ni acokiria gituika mwana siasa. Na uririkane Tuju kinya ni ali secretary general wa kiama kia Jubilee. Koguo ni mundu uikarite siasa ine muno na koguo aratake no makoro mari wana siasa. Na nikio rona eru agithi igoti-ini ri aria mangimuma thutha ri ni wana siasa no ni wana siasa wa akiri ake. Agikorwo na mamutongoria wa bururi no ende guteithia Tuju ri mundu akome murwaru cero muthenya utuko wa iyo akahoya tu rekeithie thibitari na aria mamuigite hau ri ni turerirwo ni makoragwo rimwe makiheo order kuma kuri mutongoria wa bururi ikuringana na saga ya Nairobi Hospital baki uria mweshimi wa Ikonya arauga. Koguo no ahote kumera atiriri rekei muthuri ucio ambe athie thibitari eno hoti. Wa gatatu Gatonye Tuju twamwagire muthenya wa Saturday. Wewe mundu wa DCI ri weterera kinya Tuju aumire arie niguo nawe wetana 4 PM ni tugukorwo na press conference na ni ndakimenye ona matigite ni yake no igire ruhonge rwa borithi ni rugukorwo na press conference yokaga kwaria ni tondu uria Tuju aria. Koguo angikorwo mutongoria wa bururi ni endaga guteithia Tuju ri angiamuteithitio Saturday tondu akiri na intelligence kuria Tuju akiri. Tweterera kinya muthenya wa Monday Tuju arie tumwetereire tukamunyite atia na akiriki uguo already ni atubeirwo Subaru kou aria nao Mohamed metereire kana DCI director etereire ki etereire uhoro ucio thire na akiarekereria ndumiriri yake. Waregete kurekereria Saturday niki? Waregete kurekereria Sunday niki angikorwo ni woi kuria Tuju ari? Waregete kurekereria kiroko atanauma niki? Koguo angikorwo ni mamutongoria wa bururi ni arenda guteithia Tuju ndarabatara kwaria miario teyo turabatara kuona tu guoko gwake. Ni turonire guoko gwake akiingira thibitari itagwo ya Nairobi Hospital. Ni akiingire saga ine ino Nairobi kanikare Nairobi Hospital ndito tionire mutongoria wa bururi ni aingirira oguo ni aingirire tuone ma presence yake ni afirwo. Koguo andu akuria Nyanza ni matige gutinda magikobofanio ni mundu gwitwo mutongoria wa bururi ati mundu uretwo Tuju arabatara arata mahana atia ndarabatara gutu describe ni atuike murata no kia mucoti agikorwo no ahote kumuteithia tondu ni araugire atiriri uteithio ri arabatara ri no akuhonokerio indo ciake. Mutongoria wa bururi turita baratha muthenya wa umuthi ri twakuhoya utuike murata wa Tuju wa mbere orore ugima wake wa mwiri naguo wa keri ukimuhonokie kuma mundu uyu uragura indo ciake 450 million na ne indo cia 3.5 billion thoro wa gutemanga. Anyway akiro thibitari na thibitari kurio ona wadi jahena borithi even as we speak Syria kejugo onu waku mweshimo majistore ketie ndeto eno Gatonye umuthire ke twaririe itonga na ngwire uyu ni mutugo wiho twandiririe mukenya wothe tondu mukenya wothe mutheni kana ndagwo guhe tondu he ndenda gutwara horo uyu mutongu mutire mundu uma gwa ihoto ni undu ati ni mutongu kana ni mutheni ndagwo gutondu he ndenda gutwara horo uyu na athini ni meyaragia no itonga nyingi ni undu wa nginya wa thoni ni gukira cika atia ni gukira cikiraga na ndenda gukwira horo murona Tuju ri urahanika na itonga nyingi muno bururi wa Kenya. Taru he mundu wa rugamite MP gukikishwo kia Mount Kenya na ni Kiambu na rugame MP ndonire kura kithurano giki kirariho agicoka akigwa agwa ri mundu uyu aikorwo ni ari na maruni na ki na aikorwo ni arathie igoti-ini kuga heo kamweke arikie kuriha. Ni twaririe nake akinjira he andu a thirikari mena hinya muno marathie nginya igoti-ini makahura cira ucio wake wothe ugathira niguo indo icio ciake ri cikorwo cigikwo ki auctioning. In fact tukiaria uguo he nyumba yake Kiambu iria aikaraga na family ni guthia athiaga
na he mugunda ari naguo kuria Murang'a already ni guthie wathiaga mugunda ika nyingi muno akiuria atiri andu aya marajitire nginya maranjira atiri riu ri ciro wakwa ri either macira makwa mathire kana ndekererie kindu kimwe ndekererie macira kana ndekererie indo iriku indo ciakwa na indo ciakwa ri maenda kugura na bei njuru pio tondu maragura through auctioneering nikio ndirakwira atiriri wahota gwiciria uhoro uri ona Tuju weika no ni kaundu karekwo ni andu aingi mikora thirikari-ini ugakorwo we ni wanjia kugia na mathire ugakorwo we ni wanjia kugia na macira magathi kuria igoti-ini magakorwo na andu ao ati ciro cio waku urathi jaji akauga indo icio ni ciika atia ni cikorwo auctioneering handu ngeheo nginya kahinda tondu indo icio ni marenda gwika atia uthi gucigura nikio ndagikwira twaririria itonga ri tondu athini magira na mahuti na makearia riu gitonga ni undu wa thonicio ati ni aharire ni athire thiri gitonga kireterera indo icio ciaka cigeka atia cigathie ciothe wakirite atia wakirite uguo ukona mundu arari na mbia ugacoka igwa mundu ucio ri guguteto ni arugirwo nginya magoti nikio urau irarugirwo nginya magoti-ini ukorwo wathi igoti-ini urahetwo an order eo igakorwo vacated kwoguo ri Tuju ni atwirire athire cira igoti-ini Monday ariho last week o cira wake ni wathikiririo agikora cira ni utetwo ona ikora nginya cost list ni nginya ndiriho onire nginya ria Gachagua akoragwo impeached he judge wokire gutwira judge of the Supreme Court ayuka gutwira at for the first time akore system ciothe agithi kwa appeal cira wake agikora system ciothe ni ciagwa koguo ni maundu mareko andu amena mbia tondu maramya mundu ndeho kameme-ini kunegena tondu ekwanjia kwira yo na wari mutongu aganike agani wagwa no anyita koguo ni maundu mareko andu ariku andu amena mbia ni mikora thirikari ni maretera Gatonya agie na thina hanini ageria guthi igoti ni akuga ndihitwo mbia ciakwa cia tenda hei kamweke uyu wakorora Gatonya indo ciake ciothe ni ciatahwo na mundu ucio blood pressure ni aikara guikaranga meri 6 mundu ucio kaigwa ni eka atia ni akuona nikio ona andu aingi nginya barabara citu Gatonya mena hasira muno gwiciria ni rona handu nginya social media ati muthigari arathi kunyita mundu akanyita na muthigari haro akamuniuliza nini wewe kama ni kupigana acha tupiga tondu gukunja maisha ni marituhire na maisha marituhari urakora mundu nginya nyumba yake iri raikana na ciana ni gutahwereka atia iratahwo na mundu ucio arathi faratu akirite tondu hatiri na mundu wa kumuriria na nikio tukwenda twire magoti maitu ni marute wira ri wa justice in Kenya tondu mikora thirikari ni ingihire muno gukunja mikora ni yathirire riu mikora othe thirikari ku horo ucio wa Tuju kiariririo ni ngwenda kwa ndonire na tondu yari ngatheti-ini ya Daily Nation uhoro ucio mundu uria uraguraga property ya Tuju ni mundu ukonainio na kindu gitagwo Starbucks toria yari page ya Nation na andu Kenya ni meciragiria makauga rigi Starbucks ni ya mundu fulani kana ni ya mundu fulani no anyita kugo andu amakiaria maundu macio ningi moragia atiriri guku mundu akorwo auction indo ciake ri arafu thigari ciothe Nairobi ciarutwo ciathi is a civil case it's not a criminal case ciathi kugitira mundu ucio uroka kwa indo cia Tuju ri thigari ciothe ciathi ku uri kari uyu uragitirwo nigo indo cia Tuju cikorwo cikioyo andu kiu nikio mareyuria Kenya tondu auction ningi cigikaka ona ni imwana tu ciethagwo no ha thigari ciothe nginya ne thigari mathie kurugamira make sure indo cia Tuju na Tuju na igatwo ri kari uroya indo cia Tuju. Okay. Yes. Haya, reke tukinyie ndeto hau. Ngwenda kuongera kaundu kamwe. Okay, kwenda we kumiambitie no ukete turikirie. Reke ndimirikie na kuga atiriri. Kiuria kiria Mukenya agirirwo ni kwiyuria ni atiriri. Indo ciaku hindi iria wathie kuigirira kuria bengi-ini ri how safe are they? Hindi iria wathie waigirira logbook yaku nigetha uheo loan ri ci safe ci ku kana he mundu urarora lori yaku akona ni ami na ngwiciria nturari na case teno na tukiria tungi ati mundu lori ni ya milioni ringi ta 5 no acoka wathi yendio tondu wa milioni 1 kaundu takau uguo hindi waigirira title deed yaku kuria bengi-ini title deed iyo yaku wi fake tondu taru ukirora bengi ino ya East African Development Bank ino ratwika yahete mundu gwitwa Rafael Tuju mbeca ici no ti bengi ya kawaida ti commercial banks iria twina cio guku ino ni bengi ionetwo 92% gicunje kia 92 hari 100 ya bengi ya EADB ni ya mabururi mana ni thirikari ya Kenya ni thirikari ya Uganda thirikari ya Tanzania na thirikari ya Rwanda koguo ino ni ta bengi ya thirikari so magika maundu maya riu gugikinya ati ni magugutengeria na njira teno gwatuikaga ati nginya magistrate na kuogo kumagoti-ini ni ronire uria uranyititwo ni EACC etitie mbeca agathi agakorererwo na cigakorwo ni iria cirehagwo ni EACC cina mihuri ri ni twagirwo ni kwiyuria hindi ria wathi waigirira
logbook yaku haria hinda waigirira title deed yaku haria hinda waigirira kindu giaku haria ati nigetha woe loan ri ona no hihi no ukorwo wi ugwati-ini wa gwikora haria Raphael Tuju ari tondu Tuju kiria kiratuma twariririe uhoro wake ni tondu tukiaria uhoro wa Raphael Tuju gutire mundu utamui rora ugima wake wa mwiri no utowe Raphael Tuju mwaka wa 2003 wiki ithatu gwiciria 2 or 3 weeks after thirikari ya Moi wa Kibaki yaingira me cabinet ni kuririkana ni magire plane crash kuria mwena wa Busia ndege iria mari nayo ni kuririkana ni yaguire iria yoragire uria wari cabinet secretary hindi ya gwisia wa Labour etagwo Ahmed Khalif na pilot yeri ni makuire thino accident iyo orori mwaka wa 2020 gutire mundu utoi Raphael Tuju akiuma Nairobi akiguthuka mathiko ma former president Daniel Moi ni agire accident haria Kimende faraini iyo riu koguo ugima wake wa mwiri waigwa gukiaririria uhoro wa spine yake ina thina waigwa gukiaririria ati ni akoragwo mwiri wake ni ukoragwo wi weak ucio ni undu wi in public domain na ngikorwo no akorwo ati ena mathina macio mothe ni akuoyo na igwo cero na ni cero kuria gutiri urire wa mundu ni uthio gakome thimiti-ini ri then we wi mu Kenya wa kawaida ri we ungikorwo we ona no uhote guteterwo na njira iyo Kalonzo na Eugene na media na andu aria ungi othe maraririria ona baratha hihi no ihote gukorwo ikiaririria uhoro waku toria turaririria uyu koguo twagirwo ni kumiaria tukiaria uhoro wa Raphael Tuju turaririria uhoro wa mundu wothe ukoretwo uthiete bengi-ini na akoya karoni gake na hihi aragio akirite tondu endari na mwaririria aya ketwambe tutithie tuthomero mohoro ma thaa ithatu thina ni ati ona Tuju ararwaraga thigari mugiritie guthii thibitari na no thigari tikiri cia opposition anyway tugucemania tutha mohoro ma thaa ithatu thigi kibesha ikoretwo iri miaka 50 ya Tower Sacco gukorwo iri gituikia muhoko guku Kenya na kuraya na Kenya. Tower Sacco mari na assets ya muigana wa makiria ma bilioni 34.5 na koguo magatuika mundu wa kuhokeka guoka na wigithia kana nego save ni tondu wa ruciro wa mwana waku na junior account guthondeka interest o muthenya na smart savers ona kana ukorwo ne gubanga urabanga retirement yaku ni makororete motungata ma Tower Sacco mari muhuko-ini waku kuhitukira USSD code *655# haria uge transfer o nginya milioni 1 hau rucio rwaku rure moko-ini mega na Tower Sacco. Namba ciao cia thimu ni 0792 333 111 kana ucerere www.towersacco.co.ke. Thengio muno ni kuhurira reke nguhe kiugo uturi uririre ta kothi ndukanahande meigua gacira ga guthie kwene tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigere gacira kau citari iratu citheca ngwene meigua yo handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho citue ikiriaga endera andu aria angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako dial *860*389#. Nĩ thaa ithatu na ndagĩka ĩmwe Mathaa ukimenyithio ni Revisha na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Uingira ithabu-ini ria kwehotanira 50,000 Kenyan shillings. Family holiday. Ona kana nyumba ya 1 bedroom Korea Tatu City rungu rwa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thiini wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB. For people, for better. Mawatho na mitaratara kurumirirwo. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muigi twaririe commission ino ya anti-corruption andu aya makinyukirio makinya marumu ma kiwatho na angikorwo matire na mahitia twirwo matire na mahitia na angikorwo mena mahitia matwarithio na mbere na mathitangwo. We've been seeing the government keeping quiet when people are being killed. We are demanding a swift response in terms of a statement from the government. Tunapata serikali ambayo inahujumu haki za kibinadamu kabisa kwa sababu ya makosa ambayo hata faini yake ni shilingi 5,000. Tugwitia mirurungano ya thayo nginya wabici cia EACC na wabici cia mheshimiwa na DCC niguo tururungane kuga ati tutiraigua kihoto gitu gigitwaritwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba Andũ a mĩaka 35 nĩo meyandĩkithĩtie mũno kuma mĩhang'o ya kwandĩkithia ikia kura yambĩrĩria na mĩhang'o ya gũkũrana mĩako ĩrĩa ĩrĩ Joe-inĩ Nairobi ĩrambĩrĩria ũmũthĩ.
kuma Ogataro Gai guthi Matasia nginya Ole Polos nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kajiado ya rũgongo kũrĩa ũratanyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Shira. Kaunti cia Nairobi, Kiambu, Machakos, Nakuru na Mombasa nicio itongoretie harĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya kwandĩkithia aikia a kura bũrũri-inĩ. Kamishina wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC Alutalala Mukhwana nĩ ohithũrĩtio wakiuga kuma mambĩrĩria mĩhang'o ĩyo andũ 250 nĩo meyandĩkithĩtie na thengia ya gũkorwo ica ikuhĩ mumo wa Gen Z nĩ wĩyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia kũgerera kambeini mareta Niko Kadi. IEBC rauga andũ aingĩ arĩa makoretwo makĩyandĩkithia hau kabere nĩ akuma mĩaka 35 gũthiĩ na igũrũ. 50.9% being male and 49.1% being female. The top 10 Nairobi leads at 49,055. Kiambu is second, 20,404. Above 35 years, we have 67.35%. Above 35 years. And below 35 years, that is 35 to 18, we have 32%. No Commissioner Lutalala arauga kambeini ya Niko Kadi nĩ icũngĩrĩirie umumo wa Gen Z kwambĩrĩria kwĩyandĩkithia na njĩra nene, akĩanĩrĩra atĩ makarugũria wĩyandĩkithia wodi-inĩ hakuhĩ na mũingĩ Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. I saw many people tagging me and asking what is happening in Juja, where they were saying that there is a surge, but you are not having the uptake. I've since established that, yes, there's a long queue, but the officers were able to manage the queue. So yes, there is an upside. Our budget for ECVR is slightly there about 1 billion. It is a huge one, and that is why we are telling Kenyans they must come out, let them not wait and hope they'll come another time. And the budget is because, as we said, we have devoted to the village level. We have employed over 12,000 young Kenyans, and we are going to be out in the field for 30 straight days, all of us, including commissioners. Kamĩtĩ ya gũkinyanĩria mĩhang'o ya gũtheria njũĩ cia Nairobi ĩrambĩrĩria ũmũthĩ mĩhang'o ya gũkũrana mĩako ĩrĩa yakĩrĩtwo njĩra-inĩ cia njũĩ mũgarũ na watho. Mĩhang'o ĩno ĩrambĩrĩria nĩguo kũhe kanya ũmomori wa mĩako ĩyo itanya-inĩ rĩa kũhĩtana na mũhĩnga wa gũkobobana kwa nyũmba icio kana gũthererio nĩ kĩguũ rĩrĩa mbura ĩthiĩte na mbere kũringa. Maya nĩ o rĩrĩ arĩa maikaraga hakuhĩ na ndemu ya Nairobi mathĩtwo gũthama ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte. Ndemu ĩyo Kanane Jihuru na ya kuna thigo. We start with sensitization today on what riparian is and why you have to move out of riparian reserve. Next is going to be marking of the riparian reserve. Haitafanywa leo, inafanywa immediately tukimaliza. Na hiyo demarcation team itakupatia notice ya siku 14, 14 days, so that you are allowed to move your structure. At the expiry of 14 days, if you will not have moved the structures, serikali itaingia kutoa hiyo structure at your own cost. Arĩa maratanywo gũthamĩra kũndũ kũngĩ nĩ aikari ya icigo imwe cia Kĩbĩra, Madaraka, Nyayo High Rise, Dam Estate, Lang'ata na Nairobi West. Hizi nyumba zote zimejengwa kwa riparian, kuna watu wameapprove. What action is the government doing to hold those people to account? Hii inabomolewa, hii ingine inajengwa aje? When it happened 2024, I remember we had the same floods. Our houses flooded. We wrote to you guys and nobody has ever responded. Also, it happened the same. Nobody has even responded to those letters. Senator wa Nairobi Edwin Sifuna nĩ okĩrĩire mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ ũndũ wa kũhithũria atĩ nĩwe wathanire gũikio ngono kwa memba bodi ya Nairobi Hospital. Akĩaria gĩikaro-inĩ gĩa Senate, Sifuna arauga nĩ kĩeha kuona president agĩtĩkĩra kĩng'ang'a-inĩ ũrĩa araingĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩtarĩ ya thirikari rĩrĩa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ cia thirikari ũthiĩte na mbere gũthinĩkana thirikari ĩroreire. State security agencies to intimidate and to harass people would be a thing of the past.
when he stands up and confirms his mambo ni matatu philosophy in handling of private disputes, we have a reason to worry. Which is why we continue to urge that, Honorable Speaker, this country can never be about shiny things. You are building as a railway. It is ours anyway. It is our money. But you are arresting 8-year-old doctors to take over a private facility. Na yako imekushinda. The national referral hospitals, such as Kenyatta and Moi in Eldoret, Honorable Speaker, are in dire conditions. When will the board of Kenyatta ever be arrested, Honorable Speaker? Na arĩmi a kahũa Nyĩrĩ marakinyĩrĩria kũrĩhwo kũgerera bengi mũgarũ na ũrĩa gũkoretwo ũkĩendekithio kũgerera M-Pesa ta ũrĩa Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a aratũtirihĩra. Gĩikaro-inĩ na minista wa thothaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ Wycliffe Oparanya kĩharo-inĩ gĩa Kĩrĩti Mũkũrwe-inĩ nĩ arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ĩno marekereirie ũcuke mũtaratara ũrĩa ũratongorio nĩ New KPCU wa kwarahũra ũrĩmi ũcio gũkũ bũrũri-inĩ. Pesa tunataka kwa bank. Sisi tuko na wakati wa kwenda kutafuta pesa ama kutoa pesa kwa bank. Makiringithania igeria rĩrĩ na marĩa manatabanio na hau kabere, arĩmi gũkũ moigĩte ũheani wa mĩũngũrwa ya kahũa ga kĩrĩu karĩa karagwetwo gũkorwo karĩ na magetha marĩ igũrũ toyo njĩra ya kwarahũra ũrĩmi ũcio. Hau nĩ haritũ mũno kwĩra mũndũ amunye kĩrĩa ararĩa tondũ wa mwĩra amunye egũtigwa kĩrĩa kĩ. Niĩ ndingiuga atĩrĩrĩ ta mũrĩmi tondũ ndandeka ũguo. Niĩ handaga gatagatĩ ka ihũa icio ingĩ cierĩ, gaka gakaneneha rĩu ngambire gũtua karĩkũ. Nako karĩa kangĩ karĩ gatene rĩu ngamunya no ndũngĩra mũndũ amunye ainuke. Wa mwĩra amunye eterere mĩaka 3 rĩ, arĩrĩaga kĩmĩaka 3. Kũheana seedlings is not a big issue. Mũrĩmi ona no agĩre kahũa kũndũ kũraihu mũno angĩmenya kena mbeca. Mathingatĩte New KPCU gũtwara mĩhang'o ĩyo thĩinĩ wa gũkuruhania mũrĩmi wa kahũa ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo gũtigĩrĩra mũbango ũcio nĩ wakinyanĩra. Thĩinĩ ibataire gwĩkĩrĩrwo mũno makĩria nĩ tondũ kũu nĩkuo mũrĩmi arĩ. Na thĩna wa mũrĩmi thirikari ĩngĩũka macinani yũke ma society-inĩ o gĩthĩi kĩna mathĩna makĩo na mathĩna ma gũka haha tũtirihanaine mathĩna maya o gĩthĩi nĩ kĩrĩ ũndũ ũrĩa kĩendaga gũteithio naguo. Koguo njĩra ĩmwe kanĩrĩngĩ arĩa barĩ mathirĩ marĩhĩrwo na arĩa nao matarĩ mathirĩ moke monerwo mathĩna ma gĩthĩi marĩkũ. Minister Oparanya akiuga thirikari nĩ harĩrĩirie maabitha 1,200 a ngirigaca arĩa marĩriũngaga mĩgũnda yao makimonio arĩa marĩrĩmaga. We have also now trained extension officers, 1,200 of them, in the coffee growing wards. Each ward has contributed 2 extension officers, male and female, for this particular program. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ kuma kĩharo-inĩ gĩa Kĩrĩti gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Nĩ mũthia mohoro ma thaa 3 mangĩ gũkũnengereria ciĩhanda thaa 4 njĩtagwo Njogu wa Shira. Oma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahoka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahoka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme kayũ ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahoka, don't miss out. Oh yes, ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM na nĩ twacoka thĩinĩ wa baratha tũtacokete na ndĩra twarĩrĩte ono ĩgiĩ Nairobi. Ona ihenya ngũririkanie thoko ĩno ĩtagwo Soko Fasta. Neno nĩyo thoko ĩrĩa ũraingĩra ũkoiga nĩkĩo ũrenda kũgũra no ũkoiga ũgũkĩgũra mbeca cigana. Kwĩna indo nyingĩ mũno, kwĩna itanda, kwĩna cooker, smartphone, smart TV, kwĩna nginyagia matangi ma maĩ, machine cia car wash na indo nyingĩ. Nĩgetha wĩingĩre thoko-inĩ hinya *255# o rĩngĩ ũrahinya *255#. Adventure 14, 5 or 10, get out of the bathroom now. Shower sawa au sawa shower, yote ni sawa na sawa long lasting bath soap. Itakuwa sawa, yuko na sawa. Kameme Wĩ wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme kayũ ka mũingĩ kayũ gaku. Uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatĩre gwitũ makĩria nĩ tũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we. Nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback
at mediamax.co.ke. Kayo Kamoige. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria kameme kayo ka mũingĩ thĩinĩ wa Media Max Waves. Download app ya Media Max Waves o rĩu ũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria kameme kayo ka mũingĩ hamwe na tabarĩra wendete ta arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, therera, weitũrũre, kwĩgagũra kĩroho, Kĩgoco Night Live, njanjo ya mũtũrĩre, rĩrĩ boka, nyama choma mix, Mwenjoyo Party Time, Mũgithi itaharĩa muoyo, Digitho ya Kĩgoco, Cocktail Sunday na Kameme Country. Ũrakenera tabarĩra ici ciothe na mĩago ĩngĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na Media Max Waves. Download Media Max Waves ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store. Media Max Waves, more sauti, more you. Kayo Kamoige. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ndũgetekere ruo rũrũgamie mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Wĩgwatĩre ndawa ĩrĩ na hinya wa kũhũrana na ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra nĩ kĩhonia kaimana, kĩhonia kĩa naihenya na gĩa kwĩhokeka. Kameme kumukiro niandeko Migoro no yone merekia Kameme na getata kia wegai Kameme ye kameme Kameme mikayo kamwinge. Haya, hivi waya na twashokereria ke twambie riu ndereti ino ĩgiĩ Nairobi. Ino nĩ ndereti yatũtũrwo nĩ Mheshimiwa Majuice na ndĩrenda gũcoka harĩ we nĩgetha ũgwete o kaũndũ karĩa ngũrĩtie koguo Nairobi ũroiga tũgĩcagũra gavana twambe tũrore Kabira nĩguo nauga ndauga tũrore Kabira ndauga atĩrĩrĩ ndauga Gatonyo ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yothe rĩ gavana wa mbere arĩ Kidero no na kwa ĩngĩ nĩ macagũrire Kidero kwaria ma gavana wa kerĩ arĩ Sonko na kwaria ma agĩkwa ĩngĩ nĩ macagũrire Mike Mbuvi Sonko no reke tũrore atĩrĩrĩ Mike Mbuvi Sonko marugamaga nao marugamaga na mũndũ wetagwo Peter Kenneth. Yes. Peter Kenneth na Mike Mbuvi Sonko no are competent. Tucoke tuke Sakaja. Sakaja mararugamaga na mũndũ wetagwo Igathe. Igathe aumaga kambuni ĩno akarũirwo nĩ kambuni gĩta ithano. Ati akĩgwa governor Nairobi 2022 etĩtwo nginya nĩ kambuni nene cia South Africa athiaga cimanage. Ngoria atĩrĩrĩ Sakaja ũyũ digiri yake yathia kũgũrwo Uganda rĩ na Igathe ũyũ etagwo nĩ multinational digiri kũgũrwo nĩ tuge nĩ debate ya igwĩka icio nĩ ngũkũhe kando basi akoni ũkwenda ngũhe sawa ciana ngũkũhe rĩu kituge atĩrĩrĩ mũndũ wetagwo Igathe rĩ he was so much competent are so much qualified no anyita no andũ aitũ rĩ makiuga atĩrĩ democracy magĩthi magĩcagũra Sakaja ithu tũgĩtiga Igathe witũ ũrĩa warĩ qualified thaa Sakaja angiuma gavana tonye kumania kũinũka rĩ he kambuni ĩngĩ Sakaja multinational yuge mararũira Sakaja okay aũrĩa arekire Nairobi rĩ eke kambuni ĩyo o ũguo arekire eke ũguo no nĩ Igathe arauma kambuni ĩno akarũirwo nĩ kambuni ĩno andũ acio ndĩraria ũgĩkũyũ wao rĩ ndaje Peter Kenneth ndathi Igathe rĩ matiarĩ competent Gatonye sure no competent enough no competence ĩrokanĩra na Kabira ĩrokĩra rĩrĩ Gatonye gũtingĩkorwo na tuga kitagwo representation no na representation Gatonye ta Nairobi ũrongĩrora rĩ out of 17 constituencies inyanya cikoci mwena wa Gĩkũyũ astarehe ao inyanya all of them nĩ andũ aitũ macagũranaga ni droli andũ aitũ tunagĩtĩo ngamoria atĩrĩrĩ andũ aitũ gũtirĩ Mũgĩkũyũ competent okay Nairobi ĩno nĩ Mũgĩkũyũ kwaga competent nĩ twakiuga atĩrĩrĩ Gatonye president nĩ twakiuga atĩrĩrĩ nĩguo tweherie Ruto rĩ na nĩguo ndakarehe kandi cia ũkabira tondũ nĩcio arendaga kũrehe rĩ nĩ tũkweherera na nĩ twetĩkĩra kweherera ta rũrĩrĩ andũ marauga nĩ tweherera Gatonye tweherera bũrũri tuoka ningĩ Nairobi Mũgĩkũyũ nĩguo aingĩririe ati Nairobi tũtingĩona mũndũ competent Gatonye no menda akorania na engineer ũngĩ aikaraga harĩa njikaraga nĩ engineer andũ aya mathondekaga akĩnjĩra lemite ucege tondũ mwana tarithero ũhoro wa Nairobi mĩaka ĩngĩ 5 ĩroka Nairobi nginya aruti a wĩra Agĩkũyũ arĩa maruta wĩra nĩ maramenya ũguo ndĩrauga nĩma gũtigakorwo na aruti a wĩra Agĩkũyũ tondũ Kidero oka-rĩ he andũ arĩa okire nao wao makiruta kũ makiruta wĩra Sonko oka-rĩ he andũ okire nao Sakaja oka-rĩ kũrathire otaguo kũrathire otaguo ningĩ haha-rĩ nĩ tũikara thĩ ta rũrĩrĩ tauga Agĩkũyũ they are not competent
hatire mwiko competent Gatonye ningi ngoria ati representation yo no ri kerathi ati urauga ati Nairobi tokuga 40% of utonga wa Nairobi no wagi kuyo nyumba ni cia andu a Murang'a ni turutaga biashara tari wathie komba ni gikuyu igura 10 othe ni agikuyu wathi stage ici kuma Nyamakima kuria kundu guothe ni agikuyu arafu Gatonye wathie kuga Gatonye mundu uria mwene indo ni guciramata kai ni twakihe andu acio ni twakihe ni twakihe mujaru ni twakiona aria ngeka tutire wakabira ithui ni twahe muikamba ni tuona aria ngeka ni twahe mubaruja ni tuona aria ngeka kai tutakihe muikuyu wi o tuga ni moikura matai tuone kana no hote wika atia mata Nairobi uguo no ndirauga tareke njigwe ni wa Mheshimiwa Ikonya Gatonye Nairobi ni capital city ya bururi uyu na uririkane gwenda gucokia thutha Nairobi kidogo Nairobi andu aria mambirie ku invest Nairobi andu a mbere muno makiria ungerora andu a Murang'a ne makite Nairobi muno actually most of the buildings ukukoragwo ku Nairobi iria ciari cia kiambiriria ciari cia andu a Murang'a na andu a rurire rwa Gikuyu kana andu a Mount Kenya they ma invested heavily thini wa Nairobi na Nairobi gutongoria na competence ni maundu meri tofauti no negre mundu atongoria atakorwo atari competent no riria riothe hingo giothe tuga atiri yanagiria kayo ituguo riria mundu wanyu hau ene competent ni aguteithia andu othe na still ni akorora interest ya andu ao ina njira njegega. Okay. What I'm trying to tell you ni atiriri Nairobi egutura moko-ini ma andu angi ni undu wa kindu kimwe nigwenda urore Nairobi na njira igiri Nairobi thĩinĩ wa population ya Nairobi andu aria mekuo aingĩ Nairobi umuthi uyu I can tell you thaici turaria nawe aria marokire Nairobi andu aria aingĩ biũ gũkũ Nairobi ni andu a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ no twakinya ni guthurana andu aria registered Nairobi registered voters Gĩkũyũ kĩ namba 3 okay. Gwera tunyitane haha wega okay. Registered voters in terms of Kafirai Luyas neo majority ya voters a Nairobi followed by Luos followed by Kikuyus afu Ikamba. Okay, that is the sequence. Koguo gikore tukenda gwatha Nairobi we must be strategic. Andu atorokaga Nairobi uka guthukuma ndungikorwo ni uraria horo wa Nairobi gutongoria Nairobi no uma githunguri ukaroka Nairobi no uthuranagira githunguri. Okay. Urikane githunguri no ugathurwo mundu wa kwanyu kuu ka wakorwo ni andu 20 mako magithurana. Ni turanyitana. So koguo campaign ya tufati uko tugikania atiriri andu a Murang'a aria marokaga guku Nairobi oro muthenya moere kura kundu kuriku na makaroka uria moka gwetha guthukuma guku to ni andu itume Gikomba ni andu itume Nyamakima ni andu itume mararira umuthi uyu ni biashara guthuka ni maihwire ha Ngirogoni but kiuria ni atiriri ni matuaga matua megi Nairobi matituaga okay matigiria andu angi ni wanyita ni koguo tutijeri horo wa kuoya Nairobi na gutongoria Nairobi o ikorwo tutiguthuranira Nairobi andu a Kiambu aria makuhiriirie haha aria me Gikuyu andu aria me ha Kiambu town thinde guana kinaki acio ni andu manjikira moere kura Githogoro au Githogoro is a walking distance na me gukorwo magithurania Nairobi wanyita andu aria me Githurai ki haha Githurai gia 45 no gukira barabara mathurania mwena wa Nairobi because we need numbers. Okay. Nigenda tukorwo turenda gutwara mundu witu na mundu competent. So kiuria kire kinene riri majusi araiga tutikaneane twita ruriri Nairobi rita riri Nairobi ne thurirwo mundu wa nyumba tondu ni tuthurite andu aria angi andu aitu magakorwo no kurira mararira woni waku hana uguo ona ni no nyone uguo no nyone atiriri interest citu twina mundu witu Nairobi ni gukorwo gwikwega muno tondu kira riri for example tarwa taru memorial ithe gutirerirwo repair ni rongereirwo kuma 30 feet 30 yoka 60 ni mita sorry meters andu itu ungirora in terms of andu aria megutuika affected andu aria ingi ni aitu hingura igwa Nyamakima ni kwa thongoma na thaici reke gwire hero wa Nyamakima haha ni kundu biashara icio nginya etagwo goodwill iria mundu ukigura nduka goodwill irakoragwo milioni nginya 2 na 3 goodwill ya nduka as we talk right now uroko ukerwo nginya ni ukuheo mweri wa mbere buri wa kombora. That is how bad things are. Na ni andu aitu uthige Komba haha andu aria matura macinagirwo na andu aria matura mariraga haha no andu aitu tauri tukimaigua makirira aria maramomora na guku Roy Sambu uraigua makiaria Gikuyu na kinaki undiga atiri ni wega twina mundu witu interest citu ni egucirora but the most important thing ti tukorwo nukuroka turoka Nairobi tugacoka icagi-ini guthuranira kuo no nginya gikorwo ni turenda gucenjia utongoria wa Nairobi na tuoe ari ithue to make sure na ithue ni tuoka twera kura kundu kuriku twera
kwĩrorera kura gũkũ gwĩtwo Nairobi na ndĩkĩonaga gĩtĩ gĩkĩ ona kĩrĩa kĩratũmaga Raila atũria controlete no gũtuĩka governor wa Nairobi because umeririkane siasa cia mwena ũrĩa wa Nyanza na mwena ũrĩa wa kũndũ gũgwĩtwo kwa Baruya na kĩ ithe ti Raila ũragĩtũrĩte controlete kũu so arama controlaga both icagi-inĩ na nginya gũkũ Nairobi nĩkĩrahota gũcokanĩrĩria the Luos and the Luyas makota gwĩka atĩa ũkorwo na numbers mũgĩkũyũ nĩwe mũingĩ biũ Nairobi ũmũthĩ no nĩwe mũnini biũ gũthurana gĩkura so we must be strategic no nginya tũgĩka campaign ya mũndũ witũ twĩke campaign ya mũndũ wa Mũrang'a ũrokaga gũkũ oere kura oro gũkũ mũndũ wa Kiambu ũrokaga Nairobi oere kura oro gũkũ okorwo nĩ tũgacenjia tũkĩnegotiate ũhoro wa itĩ cia president iria iratuĩka nĩ kũneanwo iraneanwo hihi andũ arĩa me mĩũngano-inĩ moige ĩtondũ na ndora ngene ndaigua makiuga the bare minimum maracita irreducible minimums makoiga ithuĩ gĩtĩ gĩkĩ no mũhaka tũkorwo tũkeneo na ithuĩ twĩtie gĩtĩ kĩa Nairobi nĩguo rauga point yakwa ya mũico nĩ ĩno nguga atĩrĩrĩ tiga kũrĩrĩra gĩkomba atĩ nĩ kũramomorwo no ũthuranagĩra kĩbabu na gũkũ ikinu nĩguo cokaga gũthiĩ gũthuranĩra koguo okorwo nĩ ũrenda kũgĩa na hinya wa hau ũrenda gũtetera ũkothuranĩre kũndũ kũrĩkũ agĩa na mũgambo wa kũhatetera haya ndenda gũthiĩ kama mwana nĩgetha ndĩtũmĩrĩkie na mũheshimiwa Mũtonya na mũikari wa Mũrang'a thabuni wa ushindi na Kameme Kayũ mwĩngĩ toroka gwa kuja mũthenya wa rũciũ mweri 26 nĩtũgakorwo tũkĩhingũra wega matũra ma Mũrang'a county nĩgetha tũkwĩre ũhoro wa ushindi multi-purpose bar soap thabuni wa mwanya ũrĩa ũhũthĩkaga na maũndũ maingĩ ndetũona tũkamĩaria na tũkambĩrĩria kabati keno sabasaba Maragwa Mũkũyũ o nginya kũrĩa Mũrang'a town nĩ ũgacemania na mzima na ũrĩgithĩrio rwĩmbo nĩ mũndũ wĩtagwo Kũrũga wa Wanjikũ yes na maũndũ nĩmagĩkorwo me sawasawa gĩkamawoni waku nĩ ũrĩkũ Nairobi tũtigũgĩũka twĩrwo rĩu gaka nĩ kaũndũ karĩa twĩragwo ga gĩkabira nĩndakua ciugo na ndetĩkania na ũrĩa majuici arauga ndacoka ndahũra mũhũri ciugo cia mũheshimiwa Ikonya koguo ndigũcokera ciugo icio iria maria marĩerĩ no nĩ ngwenda gũkwĩra ũgĩthikĩrĩria Oburu akĩaria araiga we need what power tunataka nini power noguo Wanga arauga na power yũkaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na resources Nairobi nĩyo ĩrogotaga igoti rĩrĩa inene mũno thĩinĩ wa county ciothe 47 in fact gwĩ county mũthenya ũmwe tangĩhota yani mbeca iria irogotagwo mũthenya ũmwe Nairobi gwĩ county tangĩhota kũrogota mwaka mũgima mbeca iria irogotagwo nĩ Nairobi ĩika mũthenya ũmwe ũguo nĩ gũkwĩra Nairobi ĩna resources apart from the resources iria ĩraheo nĩ thirikari nene rĩ mũndũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa governor nĩ ara control thirikari ĩngĩ nene waima kwĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto rĩ ũrĩa ũngĩ ũmanĩnjaga mbeca ingĩ nyingĩ rĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Sakaja koguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa Nairobi tũraria ũhoro wa county ĩna indo indo ici nyingĩ ciacio ciumaga na kũrogotwo kwa magoti maria maingĩ mamo rĩ twĩtĩkĩre kana twage gwĩtĩkĩra rĩ maumanĩte mĩhuko-inĩ ya andũ acio tũrarĩrĩria metagwo Agĩkũyũ whether makomaga Nairobi mavutaga Nairobi kana makomaga nja wa Nairobi na andũ aingĩ makoragwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩ Mũgĩkũyũ nature yake nĩ atĩrĩrĩ ndona kĩndũ rĩ nĩ ndĩrenda kũgĩa hakwa koguo Mũgĩkũyũ athũkũma rĩ nĩ endaga gũikara gwake koguo no ũkore ena nyũmba Nairobi kana nyũmba cia gũkomborithia no ti kũikaraga koguo mona indo nĩ kuma maumaga Nairobi magathiĩ Kiambu na matũra marĩa marigicĩirie tondũ nĩ marenda mĩciĩ yao koguo ũrĩa Ikonya arauga nĩ atĩrĩrĩ andũ aya korwo metĩkĩra rĩ tondũ ũtonga wanyu wĩ Nairobi rĩ ũkai ũguo mume kũrĩa mũikagĩria kura mũke mũciĩ wa Nairobi mucenjie kura kuma kuria muri muke muthuranagire muciĩ wa Nairobi niguo kiria mwakite na wira uria murutaga ri mugakorwo uria mwacagura ni mwamenya no mwacagura niguo matuo maria maratuo makumomorwo kuria kuramomorwo ri uria mwacagurire tondu ni wanyu ri ni muri hotaga kumuria kiuria kwa ihinda riri ri kwi mundu utangikinyirika ni Mũgĩkũyũ na ni mutongoria no acaguritwo kuria twina biacara citu gatonye nie ndari mwaka wa 2022 ndaikeirie kura kundu gwitagwo Muya Primary School Ndenderu tondu nikuo ndaikaraga Ndenderu giki kiroka ri
ngaikiria Ruiru kwanja ngaikiria uri ugakorwo agithurwo mwena wa Juja tondu twakanitio ni Ruiru kwa King'ara kwa mundu gwitwo Koimburi ni kirui kiria kinene ni ukiui koguo nie haria njikaraga ri ni niendaga gukorwo niho ndira control haria biacara yaku ingikorwo ri niho ndina control ya wikia wa kura na uguo no guingira Agikuyu no njuke kiugo gia keri gatonye ni andu aigana Agikuyu marenda kurugama governor mucie wa Nairobi wa mbere etagwo Bazenga Anagakuya wa keri etagwo Nyakera wa gatatu etagwo Karauri na ni Mugikuyu ni mumbunge wa Kasarani wa kana etagwo mundu gwitwo Agnes Kagure na Paulina Njoroge anakenda governor arendo governor akiuga no ngiroro na Njoroge mucirio no korwo no deputy governor ri no hari undu arenda kuga koguo warora maundu ithe nduraigua ni araugire governor Nairobi na UDA na mu aspirant state house na muthuri uyu ungi ukoragwo muigithia ri witagwo Dennis kuma kuria Ndaguriti North ri onake ndaregaga muno no ende kurugama kiuria giakwo gikoragwo kihana ugatonye andu ayo othe ri marenda kura cia mundu umwe witagwo Kamau tutue Mugikuyu etagwo Kamau tondu Wanjiku ni Mukenya riu tutue Mugikuyu etagwo Kamau uyu ri ni atuika confused ni undu wa andu aya kuri undu mangiuka macokanirire tukorwo atiriri Mugikuyu ararugama hano ni njugaga ni twekire brada ya Azimio tondu ngirora uria twekire Azimio ri hari candidate we yumiritie na konekana ni arendekana ni andu othe korwo no uririkana ihinda riu etagwo Fred Ngatia na korwo ni tuiguithanirie ta Agikuyu tikiama gia twira tuiguithanirie oguo wothe ri andu aingi ni mangiathire mwena wa Ngatia ihinda riu tondu ni onekete no ahote koguo ona ihinda riri tondu twina mutongoria wa kiama kia DCP na mutongoria wa kiama kia Jubilee na ni maigua ruthiomi ruru ri magirirwo ni kwiyuria atiriri no haha wagirirwo kana maikari othi kuonekane candidate no riu niguo tuciragia atiriri ona tugiuka kwaririria tutire na gia president ri no gukorwo giki kingi kia deputy president no turanegotiate ri ona ithuĩ no twende control ya gicigo kiria gigwitwo county ya Nairobi tondu kina resources ciakio no toguo waigua o mundu okaga na aruti ake a wira na no wone tu maundu tunini to uhoro wa kurihia parking na andu ukorage andu maroka macenjetio ithuĩ ni ithuĩ twari aingi tugoka tucenjetio tondu uria wakiingira giti-ini ri ni arenda gu protect giti kiu kumana na aria mamuikiirie kura koguo no ukore kinyaruti ya wira muci wa Nairobi mokaga makinyihaga aria mararia ruthiomi ruru rwa muthenya wa umuthi koguo ni ngiuga mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua mundu ta Uhuru Muigai wa Kenyatta mutongoria wa kiama kia Jubilee mari na uigiririki wa kurehe andu aya hamwe meciria atiriri Nairobi tukumegaya atia Nairobi guguthia atia na ni tondu mena good will kinya ya mundu gwitwo Kalonzo na agithia aria makiri kuo tukihuthira United Opposition tukiaririria atiriri yitu niki guku muci wa Nairobi ngirikia ni kuga atiriri turonire Millicent Omanga ni oka on board ni gukwira atiriri ona giti kia women rep ri gitiri mwena witu ya senator tutirakimenya uyu gwitwo Sifuna arathie ku no he mundu ungi wana kuria Rang'ata witagwo Jarango araigire ni ndiroya kia senator koguo nduonete Mugikuyu uraiga ni arenda senator ni Agikuyu aitu makirugamite ta magavana no women rep ni urona kiahota gukorwo gikatia iyo na korwo tugukirwo tuikirie wa DCP na Omanga ni agiuka no ti Mugikuyu na ndirahura Mugikuyu tondu ndirahura Omanga tondu ina we o thiatha no turamabatara thiini wa wikia wa kura na turi a Kenya tari angi na ni mugithi no undu uria wiho ni atiriri yambaga gutetera kayo no ririkane mundu ni gukoragwo na ritho ria kimenyano thiini wa mawira maria tungiko na andu matigage kuona koraria siasa cia kwiyenda siasa ciethagwo mwina interest na angikorwo mawira ni mathondekagwo Nairobi ri ona ithuĩ no twende gukorwo turi beneficiary angikorwo kuri andu magunikaga na kuheo mawira metagwo tenda Nairobi ri ona ithuĩ no twende gukorwo twi beneficiary tondu aria angi magitongaga ri
ona ithuĩ no twende kũgĩa indo. Tareke tobe ndenda kukaharewe mheshimiwa Mutonya nigetha njigwe kana woni uyu ni woni wa baratha itikaneirie yothe na itana kinya hariwe ori gibenge NCBA ni vengi ikoretwo guku bururi-ini na vengi ikite maundu maingi thaa icio go marakora twende mbere ni gukungwira mokite gukungwira kio giaku kio kiria gitumaga utacukie matacukia magwitwarithia na mbere biacara-ini kana gwitwarithia na mbere wita mundu kiumbe. Ino ni vengi guku Africa ni na customer makiria ma 60 of course ikire guku bururi-ini wa Kenya na guku Kenya magaikorwo marehete utungata wa bata na utungata wa M-Shwari na Fuliza no magacoka magakwira watu aguvanga mivango yaku ya gwitwarithia na mbere mivango ira batara mbeca ndugethe kuraya muruna murata hakuhi o ta muromo-ini waku tondu vengi ino ya NCBA ni koragwo na honge kundu gutiganite nginya icigo-ini itiganite cia Mount Kenya. Koguo waigire kure kwa NCBA kiroto giaku ni ugutariria na kiroto giaku ni giguteithiririo gikorwo gikinyanira. Haya woni waku Mheshimiwa Mutonya members aria angi othe a baratha maroiga Nairobi rita riri icoke mucii enengero ona tugiciragia ora competence very true ati mundu wa nyumba ni wega tondu kwiragwo cie mucii itirio kabi na no wega muikia kura hihi wa Nairobi uri urathikiriria baratha rucini rwa muthi uri uraigua uria turahota kwaraniria hihi ecirie kaundu kau no rikarikiru no na tukiaragia uhoro ucio gatonyeri ndungi blame ino wa mbere he muikia kura wa Nairobi tondu maita maria mothe akoretwo na opportunity kuma 2013 tiga 2013 tungiuga maikirie Waititu na makegayania tunini makenengera etagwati uyu wa biashara wa Diane Blair Jimna Mbaru makegayania hanini ri kura icio ciari difference iria cianengerire Jimna Mbaru no nire nicio ciari difference ya kura iria mahotirwo nacio ni Kidero. Ungirora mwaka wa 2017 hindira twekire mathabu wega metha-ini tukinyitana Gikuyu na Ikamba Sonko okire igirite almost na overwhelming majority. Rita riria ingiuga Mugikuyu wa Nairobi ni akomeire matu biu ni mwaka wa 2022. Akomeire matu niki maita meri. Wa mbere muthuri ucio wagwetwo ni Gekama ugwetwo Richard Gatia ni arutite wira munene muno wa gucokaniriria andu othe ya Azimio na gwitindika eta governor candidate. Muico wa uhoro akieherio na mathabu fani maria mekagirwo metha-ini makiuka na mundu gwitwo Igathe. That notwithstanding Polycarp Igathe ari Mugikuyu na ari metha-ini na ni atindikitwo ni kabira ici ingi. Kabira iria yaumire Igathe kura ni kabira ito ya Mugikuyu. Okay. Mathire makinengera makiaga kunengera wao no cio wao akinengerwo ni nuthu ya Baluya na akinengerwo ni Jaruo na akinengerwo ni andu aria angi ni kabira iria ingi ciari thiini wa Azimio. Ithuĩ tugitiga witu tugithie kugira Sakaja. In fact Sakaja ona agituhura uria wothe aratuhura kana ni gaga ritwamuteithia tutiamuteithirie mundu gwitwo Sakaja niwe Mugikuyu anengerire tondu wa karuhuho karia kari kuo ga kiama kia UDA. Koguo ithuĩ kura citu ni ithuĩ twagire kwinengera mundu witu mundu wari na CV yari njega magithie makimuhura ndanahota kwaria wega TV-ini ndino maria governor debate ndanahotanga kwika atia ni areho ni kurehwo akontrolagwo ni Uhuru na Raila mundu uyu ti witu uguo magigikira Sakaja ingira athire gucaria survival ya Nairobi tondu survival ri ni ati kuga ati taru umuthi uyu ginya speaker wa Nairobi County ni wa Azimio. Uguo ni kuga Azimio yari na namba iria ciothe yendaga ite cia bunge Azimio ena ite 12 out of 17 iria cithine wa Nairobi. Koguo korwo ni kuhota twahota korwo ithuĩ ni twathire kuigirira kura citu mwena ucio mundu gwitwo Igathe ni angiahotire raithi muno gukira ona andu aria angi mahotire. No mathabu maitu twamekire atia twakinya ha Sifuna mundu gwitwo Edwin Sifuna Mubaluya athire guthura mundu wake. Twakinya ha Sakaja athire guthura mundu wake despite eri gukorwo mecia maigire different na memiahoire tofauti. Haria tugwagira hanini ri ni haha Pasaris tungiuga tondu ni agitagwo Muthoni ri ni Mugikuyu. Ndikani uranyita hau ni tugwagira hanini tondu Azimio ikigeria gwika ma balancing ma oguo ri ni matuteithagia hau. Riu ona kiu kia women rep
kiu already ni tuhana tatuigirire riu mundu ungi moka karia kanini riu turari nako ni twanjitie nginya nako kuna kaheana ndirigo guo niki tondu ndiramirifa nginya na national government uria turathi guthaka mathabu maitu na ni wega tondu kwiragwo andu maranagiria ti nigetha mahitanie nigetha mucokanirie tugerie kuthondeka tukihurana tukiuma thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza kahinda-ini gaka ri turauma kundu twina CS 8 turauma kundu twina PS 10 na kindu 6 no kuria turenda guthie ri tutire turerirwo ya president turega tutirenda kia deputy nginya kiria giturakaritie muno tukiuma kundu kou tutirenda gia prime cabinet tutirenda kia mawaziri ona tutuika andi tukaheo tondu twathi kunyitana kuria so twathi handu riu nginya tutari na strategy ngeciria ona no gukorwo tuguingira irima irikariku gukire riria turari ino ni Nairobi tuoka kuga ni mundu gwitwo Gakuya ri ongoro ni tagite kia governor ri governor uria we mbere tha ici already eikinya rimwe mbere ni mundu ta Babu Owino so tureka ati tukiuga ati ni tugucokereria ati undu tungihota gukinyira Babu Owino kahinda-ini gaka ongoro ni gitita gia senator already Sifuna mbere agitwa kuga ni kurugama ararugama ona ucio ungi urarugamio mwena uyu ungi Jalango na ni kwa gwetwo haha ri ona ke to witu twathikia women rep nginya karia kanini twina kori twahurothe twarehe mugithi so mathabu magigirirwo metha-ini ri ithuĩ Agĩkũyũ tuthiaga twĩrĩtwo tũtuĩke nationalists twende bũrũri witũ tũrũgame na bũrũri witũ tũtigakorwo kabira no arĩa angĩ magĩtũhũra Nairobi ri matũhũraga na njĩra ya rĩrĩ andũ aya nĩ meyendete mena kura nyingĩ tutangĩcokanĩrĩra ri andũ aya nĩ magatũikarĩra Nairobi ĩrĩkũ Nairobi ĩno koguo nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gagĩcirio na njĩra nene mũno atĩ mũndũ witũ o harĩa agakorwo arĩ tarĩu ndaigua ngwĩciria nĩ Gĩkama wa gweta mũndũ ta Karauri kahinda-ini gaka Mũgĩkũyũ angiuga nĩ ararũgama ri kana ona Agnes Kagure kana ona Waweru kana ona Gakuya ri o harĩa angĩkorwo arĩ ri twagĩrĩirwo nĩ kwamba gũcokanĩrĩra tumenye atĩrĩ namba citũ tũtirĩ na overwhelming majority koguo turabatara twambe tumuhe citũ nigetha tucoke tumurathimithie athie agacarĩrĩrie kũu kũngĩ athie akarie na Gĩthii tondũ nĩtũrathaka nao siasa imwe harĩa national athie akarie na Ikamba tondũ nĩtũrathaka nao siasa imwe harĩa national athie akarie na Baluya tondũ nĩtũrathaka nao siasa imwe harĩa national nigetha athie akaihũrĩrĩrie kuma kũrĩa twambĩte kũmũhe block no rĩu mahĩtia maitũ nĩ atĩ tũgĩthie gũthura tuge kwa mũhano mwaho mwe wa United Opposition tuge ni manyita mahe Babu Owino aya ange nao tuge Kenya Kwanza manengere mundu gwitwo Karauri tutikarora Karauri eta Mũgĩkũyũ tukamurora ta umwe wa andu aria turageria kuingata na hau niho tuhitagiria na nikio koraga nginya tugiuka kuingira siasa-ini citũ ukakora tugiikia siasa cia emotions ati andu ta Lee Kinyanjui andu marutaga wira mwega muno ni twamaguthire andu ta Ndiritu Mũrithi marutaga wira twamaguthire tondu matiari kiama-ini kiria twendaga kahinda-ini kau aya twambe tukinyite twa Nairobi au no baratha yothe nĩtaetĩkanĩria yoiga tũtingĩneana gĩtĩ gĩa president gĩtuĩke nĩ gĩathiĩ tũtingĩneana gĩtĩ kĩa deputy president nĩ gĩathiĩ na tucoke tũtuĩke ona gatĩta ka Nairobi atĩ tũtirĩ kuo nĩ kuga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ tũgũgĩkorwo tũhana maĩ meirũ twĩne gũtirĩ handũ tũrũgamĩire na ngwĩciria no wega andũ tũmatige na kaũndũ kau mũndũ akorwo agĩthugunda rimwe kwendo hanini to ndũngĩcoka muno ti hanini ndũngĩtuĩka atĩ we ũtũre wĩragwo inĩra rĩa angĩ ona ithinga ithi mũndũ ndathingithithagia rĩa kĩrĩa kinyaga gĩthingithia ni athingithia tonya ũririkane atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno kwarĩ na mĩrũrũngano rĩ wĩtĩkie gũkorwo mũrĩ na mũndũ wanyu hau igũrũ nĩ kĩndũ kĩega rĩ guns iria ciahũthĩkire ihinda rĩu kũhũra nyũmba nyingĩ na biacara nyingĩ na kũrĩa kĩanda ciaimĩte handũ hamwe na ciahetwo order kuma wabici fulani no wanyita na ciothe kwerĩkanaga ciuma nyamũ ĩrĩa State House ĩtagwo State ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo atĩa ĩtagwo City Hall ciothe ciarĩ City Hall ko nĩ mũndũ witũ wĩ hau rĩ no etĩkĩre kũrekereria jeci ĩkahũre biacara citũ koguo nĩ wega mũno twĩyende na tũmũrĩke maũndũ maya tũrĩ na ngoro theru ya gĩciaca na ciaca ndĩkwenda atĩ ndĩyũmĩtio ũũ anga no twĩke ũũ nĩ twĩyende ni tondu ona acio marenda iturwa mena their personal interest na ithuĩ Nairobi twĩna personal business interest ngoro ya mũndũ ĩkoragwo harĩ indo ciake irĩ nĩguo Biblia yugaga ona Tuju akĩrwara ũguo nĩ harĩ indo ciake irĩ nĩguo na ithuĩ indo citũ ciĩ kũndũ kũrĩkũ ciĩ kũndũ gũkũ ngoro itũ ĩbatiĩ gũkorwo ĩ gũkũ na nĩkĩo iga atĩrĩ ngoro ya siasa nĩ kura
koguo riu kura yaku ikorwo haria utonga waku ki no ndo njukorwo ati wina nduka Nairobi gatagati na niho uthukumaga na niho andu aku mariaga na niho maundu maku mothe wikite namo naho no kura yaku ikigumo ndanyita Gatonyo no ukirikia ri hurira andu aitu rwimbo rwainirwo ni Demathio ati mwa gwicunga andu aitu ino Nairobi mukamiorotagira kero haria ruiru ukoiga kuria kuria kwari gwitu twahatikwo muno ri riu biacara nyingi turacicokia ruiru kuria bypass ito Nairobi ni andu makihatikirwo aya anyway ketobe tukinje ndeto yothe ya Nairobi hau no guroiga mwecimu Ikonya ni wega mundu etwire matua ma haria akoragwo he munje watwirie ati na andu mecirie ni arumana ati ndukahane ng'ombe atiriri ng'ombe ndiri yaturia maru ihoe Ngai no ni etagirira mbura yure iria ikurie nyeki iria kuria na ng'ombe ni kihana uguo tondu niguo ihana niguo mumbire wanyu no riu weri tiga gweterera ati urutagira wira Nairobi no we mucie Murang'a utwirwo matua megie kuria urutagira wira ati andu angi na ngwihoka andu acio mekune mekundwira matua maria magirire we ndurenda gwitwira itua no ni uramaka aria maragutwira itua matigagutwira itua ria ritagirire tondu matwira itua ria ritagirire ni rigukuhutia biashara yaku no we we mucie ukihoya andu acio nari ko ni mekundwira matua maria mega nduke witwire itua riaku anyway ekegwirende tono ya Panadol Extra ino ni dawa irira ura guthukira hindira wa guthukirwo ni karuo rimwe ruo ni rukaga ugaikora ni mutwegego ni kurire ni uraturwo ni joints maundu macio mothe na Panadol Extra ne kihonia kia marua maya mothe ikoragwo na technology etagwo Optizorb na no iteithagiriria dawa no gutweka na ihenya wa menywa ugakorwo ati ndagika 10 dawa ino ni ambiriirie kuruta wira na ruo rwaku rugakorwo ni ruthirire ino ni kuona formula ya mwanya itumaga dawa ino ikorwo na uhoti wa kunina ruo maita matatu uringithanitie na paracetamol cia kawaida. Muikari wa Murang'a ni wehariria kwamukira ushindi thabuni uria gutikaga ukihenia na guthera aramithie no tariki 26 March Kameme FM na Ushindi Baso nitugakorwo na mugithi munene uria ukambiriria Kabati Keno Sabasaba Maragua turekereria Murang'a Town kuria ugatugwo na iheo matamata oho ucanjamurwo ni Zangala wa Troop and Dancers uringithirio rwimbo ni Kuruga wa Wanjiko na ucemania na amamerekia a Kameme Kayuka Muigi ta mzima Muthoni wa Wainaina na angi aigi na toguo tu Beoja nao magakorwo na kihitahitano kia Ushindi Goalpost na Spin the Wheel kuria makehotanira iheo mwaki Ushindi marathatha tuthie tugakene maisha no maya arie Hindi ĩrĩa ũretha handũ hega family yaku ona kana arata magĩgĩa na out of town retreat. The Kentmere Club nĩkuo the perfect destination. Kwĩna mĩago ta horse riding, zip lining, archery, kids corner na heated swimming pool. Kenera our African dishes na international cuisines. No gieda kanywaji we moroboye. No turina iharo cia magogona tohiki, team building, birthdays, graduation parties na igenyigi. Na no turina comfortable accommodation facilities. Tosherere Ruaka Banana, Raini Rimuru Road, Kanohore Thimu, 0700 171 962. Kentmere Club, fun, comfort and relaxation for the whole family all in one place. Haya, hivyo haya turoka kurekereria baratha rũcinĩ rũrũ na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ gũkorwo mwena ithe thengio nĩ ũndũ wa SMS nĩ nyingĩ mũno especially kĩũndũ gĩkĩ ũgwetire Mheshimiwa Majuizi gĩkĩ kĩa mathĩna andũ marĩa maragererwo nĩ andũ arĩa mena mathirĩ he mũndũ wanyandĩkĩra message na ti ũmwe nĩ andũ aingĩ atĩ ũngĩkorwo nĩ kũroneka kĩndũ kĩrĩa waigĩte ta collateral nĩ kĩndũ kĩngĩendekana atĩ ũrathiĩ kũrĩha thirĩ ũcio ũgakora thirĩ ũcio na ti ta ũrendwo ũrĩhe nikio mbeca okugaga ngani irongererwo na gikiro gitaramenyekana koguo ni gathina ndona kena andu aingi no gaka no karo twakiariria thina wa baratha no rathi nambe na kurevision na KCB igezoririkane watoko wi muhotani agikorwo wina KCB Gold Savings Account neno account yako korwo ni uramekira mbeca kuma ciringi 2,500 agikorwo wina account agikorwo ni hindu ahingura account omekire ciringi kuma 5,000 ni kuri na nyumba ire hotaniro kuria Tatu City ruguru wa Unity Homes hena kiheo kenge kinene
maundu gwikiriro ciringi nuthu mirioni thiini wa akaunti yake ya money market fund na uririkane maundu maya mothe marahotekeka hindi ria we wathi na mbere na gwikira tubeca thiini wa akaunti yaku ya gold savings account ni akaunti ya guhingia matanya ndenda kwambia na mweshima mutonya o ndeto-inĩ ĩyo tu mohoro wayo mwĩra atĩrĩrĩ korwo andũ aitũ no metĩkĩre moere kura gũkũ gwitũ Nairobi na korwo andũ aitũ no metĩkĩre twaragie kĩndũ kĩmwe nĩ tũngĩmĩkaga decisions ingĩ very bold twĩ ta Gĩkũyũ nĩ tũngĩkira tũkaiga atĩrĩrĩ hakiri ici cia ndĩndĩ cia economy akoragwo nacio nyingĩ cigũkĩtũra-irĩagwo nĩ andũ a kĩharũ peke yake tũkaiga atĩrĩrĩ tũrĩa gũkũ twaiga atĩrĩrĩ ndĩndĩ uma Mũrang'a oko tuike gavana Nairobi nayo iki wi mundu wanyita tondu Nairobi guku gutire riri titana ko icagi ne mundu oragio ka aimete itura riu Nairobi ria mundu othe kugu no mobilize andu anyu na mwiki ati na bethe gatonje ngwire tutige debate no open itiga ya Nairobi ona age bururi ni ndiende andu ara metikitie atiriri ati niturari horo ati tukaneana gitiga president akia deputy turi andu a Mount Kenya ndigitikira ati tukorwo ati turatwara kuya milioni 7 tunengere mundu na tutire kindu gitu hau ni ndetikirie ni tutikanirie gitiga president no tunengere ne kura guothe tukona kuneana no deputy tutijekera andu milioni kura milioni 7 tutuike tutire na stake hau tumanegere keki na kahiu makaga na mekwenda abana na hakoragwo riri haria riko haria hararugirwo twira mundu witu ha twira mundu witu ha no ikono akuneaniriria mutu na ki no kekorwo no timukorwo ati nyarona ni sabaci cigana cia rugwo no tutijekorwo atiriri ati tuikarite haha ati ndu makimage mutu makasabaci mamwirage ati twakima inyanya no tukumuhe kienyu apana getukona mundu hau gatonye ndikie gwire atiriri haruna rendereaga Iran na America ri Iran ni raremirwo kuhurika ni America mena Israel manyitanite na maremo kumihura niki maremo kumihura ni undu wa riri Iran ri mena replacement ya mundu better than uri urari ho ate US moraga mundu wetagwo Rarijirani ri urari chief security ri na arari ginya na PhD ri makora uri uracokio ho ni Iran athomete gukira Rarijirani nwanyita makora ati tuoraga mutonya mutongoria orari place mutonya for example akora mundu orari place mutonya athomete gukira mutonya ugakorwo atiri ta community ya Gikuyu ne fati ukoragwo na succession ikauga atiriri ati twina mundu tigita ndindi twina mundu tau no tungani tuherie ndindi heka mundu ikonya okay heka mundu tukoo tukirora na andu makirora makauga atiri mundu fulani onake witu ri ni mugi no akorwo kingira ha na akorwo kingira hau no mwikundi menya niki ateire ikinya mundu abati ukorwo very powerful in this country arathi atianirie maundu macio ni kwiranga ni mukabira agreed kiugo kabira kihuthagirwo hindi ria turaria tu maundu ma nyumba tarigo na tha icio gutukeria maundu maya tukwirwo tukuhuraga ukabira mutheri no andu aria angi magetia shares na makiugaga ithuĩ turenda power no power maretia one sawa no ithuĩ tukiuga ũguo nĩ twahĩtĩria ona tukuona ta twamĩa rũĩ rũgongo okiuria tu president ahotanĩte na kura cigana kũhotana nĩ tuge atĩrĩrĩ arĩ na kura cigana 7.1 ithuĩ tũngĩoya kura twĩna cigana no tukinyicio ona cio kugaga ũguo nĩ ũndũ wa point ya mũhecimwo gwĩtwo ikonya ndikuongagĩrĩra ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa kiugo gĩtagwo ũkabira gĩthikanagio nĩ kũndũ gũkũ gwĩtagwo Kameme geka ũndũ ũyũ nĩ baba njũru aya he mũndũ ũrarĩ gũkũ araheana mbeca ararĩhĩra andũ school fees na kĩ ũhoro ũcio ũkĩrehe mbara nyingĩ mũno Gĩkuruma no gwĩkwo atĩ ararĩ radio ĩngĩ rĩu ya kwao ya ruga ya kwao araheana ota icio rĩu ndeto itirario na stirario nĩ rĩu icio kũrĩa tondũ mbeca irahoyagwo na ruga ya kwao ya kĩnjaruo ndeto icio itirario rĩu gũkũ hingo ĩrĩa nĩ mũgũkũ rĩu nĩyo yarĩ mbara no rĩu kũrĩa ararĩ station kũrĩa nĩ kwega kũu nĩ kwega gũtirĩ na mbara no mwaka tũkorwo tũgĩciria tingĩmena ona twĩmene na ũndũ ũmwe nyendeire baratha nĩ atĩ nĩ twaragia maũndũ marĩa magĩrĩire na no mũhaka tũkorwo tutigũkomerera oro ũguo atĩ andũ angĩ magagĩkoragwo atĩ no marie ithuĩ tũtingĩhota kwaria tũtingĩhe platform ta ĩno nĩ Ngai tũcoke tũtige tũkĩaria maũndũ marĩa mahutĩtie tũke tũine rwĩmbo rwa andũ angĩ apana no matukeyũria ona tũkĩnyitaga bũrũri na tũkĩnyitagĩrĩra bũrũri gatonye rĩ arĩa matũmĩte tũkorwo twĩ haha tũkĩaria ruga ĩno rĩ nĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩhe priority. Agreed. Mathaa nĩ mathira no mũtonya no gwete mĩrĩ no
ena tuikane 14 rä 33 nä rä u kåracoka kwa tuä ka nginya kwä na twana nä kä ndå kä rä gå kä roka hakiri-inä waigua ndeto ä no ndamä thikä rä ria rä hena maundu maingi muno ndirambire gwiciria tondu ria mbere ndirambite kwiyuria andu acio othe mangĩkorwo moragĩtwo ha kana makuĩtwo kuma gũkũ matarorĩrĩrio nginya nĩ andũ gũkũ gũtarĩ na April ĩrĩa ũrĩa ũngĩigua andũ 30 nĩ magĩte na magakorwo nĩ maracario kũndũ guothe hakiri ciakwa cirahũra hihi no gũkorwo nĩ thibitarĩ ĩmwe nene thibitarĩ ici nene kuma level 4 level 5 ĩrarĩ na mĩrĩ unclaimed hihi thĩinĩ wa mocarĩ ciao marauka ku dispose mĩrĩ unclaimed nĩ ĩrĩa rĩngĩ mũndũ nĩ ikara thibitarĩ atarĩ na andũ marĩ moka kũmũrora kĩũndũ ta kĩu kana mũndũ agĩire accident agĩte nginya memory na ndahotaga gũtracewo hihi agĩkuĩrĩra kũu ĩyo nĩyo ndĩreciria ya andũ agima tũrĩ hau tuge kũrĩa nginya na magũrũ unclaimed rĩu magũrũ nĩ magũka rĩu ũhoro wa accidents na magũrũ na moko rĩngĩ accidents rĩngĩ arĩa mathereragio nĩ maĩ no na iũndũ ta icio rĩngĩ mũtiramenya mũndũ wanyu ekũ then haha ciana ngeciria atĩrĩrĩ nĩ ciana iria rĩngĩ cikuaga citaciarĩtwo wega fetus rĩngĩ mũndũ akaiga rĩu ndorokire gũkũ nyume na mwana muoyo rĩu ningĩ ndũngĩnengera atĩ kĩimbathie ngathike na nĩ mũndũ hihi ona ni mwenyewe rĩngĩ ona ndinagĩkorwo ndamuona so niĩ hau nĩho ndĩrageririe gwĩciria tũmwana tũrarĩ tũhuno-inĩ nĩ tũhuno rĩu koguo ndingĩrendire gwĩciria atĩ ciana tondũ korwo nĩ karika keho rĩ nĩtũngĩamĩrelate hĩndĩ ĩno 2024 kũrĩa tũiguaga andũ nĩ maragagwo na kĩndũ ta kĩu ino ukorwo na kaundu tako nikuri kaginya niguo kire story ya Kware kuria kuonekire mĩĩrĩ mĩingĩ kũretetwo Kware-inĩ gũkũ Nairobi ĩno tareke ngũri anake arĩa menjirie marĩ nĩo mahithũririe ndeto ici na nĩ anake athomu nĩ andũ athomu moigire ũrĩa magĩũkire makĩrwo menjetwo bũri na andũ arĩa mokĩte na ngari ya thirikari na andũ nĩo moigire matara mĩĩrĩ 14 tareke ngũrie anake ureciria na matarite mĩrĩ 14 ya andũ agima anake aya matarire 1 magikinya 14 magikorwo mahitia 14 yuma 33 hakwa ndĩreciria atĩrĩrĩ nĩ ũkĩnjũria thirikari nĩ andũ arĩa unclaimed makwĩrĩire kũndũ tofauti na magatwarwo mocarĩ thirikari nĩ ĩrĩ mũtaratara ũrĩa rũmagĩrĩra wa gũthika andũ acio na nginya ũhoro ũcio nĩ ũgathĩtagwo nĩ ũgekagwo nĩ kwanagĩrwo nginya igoti-inĩ na maũndũ marĩa mangĩ na gũtirĩ ũndũ mũhũthũ gwĩka gwĩ thirikari ta ũcio tondũ it's just a procedure kũndũ ũngĩnjĩra atĩrĩ thirikari nĩ ĩraritũhĩirwo nĩ gũthika andũ ĩrawĩka procedurally ũngĩona thirikari ĩgĩka ũndũ hatarĩ gũtũrũmĩrĩra procedure he kĩndũ kĩrahithwo it is true mĩrĩ ĩrerwo 14 nĩ yarehetwo na ĩgĩthikwo na kĩrĩa kĩratũma ũhoro ũcio ũrokwo rũcinĩ na wĩkwo mĩcemanio ĩno hanetwo kũhithanio nĩ ndĩreciria andũ hihi marĩtwo gũkũ marĩ magathiĩ magathikwo hau no kwamenyeka ndeto ĩyo nĩ yagwetwo ũkamenya atĩrĩ nĩgetha ũhoro ũyũ humbĩrwo reke twethere twana na pati cia mĩrĩ nĩgetha gũtuĩke tarĩ rĩrĩ tarĩ thibitarĩ teire ka kĩndũ ta kĩnũ anyita no ngeciria arĩa 14 arĩa marerwo aya thirikari ya thirikari ĩraroka na ĩgathiĩ getha andũ moke mathike na there must be something no nginya gũkorwo rĩrĩ nĩ andũ arĩa tũigua gũkũ nĩ morire mũndũ nĩ agwetire kaũndũ kana ndarĩ oneka nginya ũmũthĩ athire kũ no rĩu nĩgetha tũconsider ũhoro ũyũ wothe that's my theory tondu hena nduma nyingĩ mũno tondu arĩrĩ andũ acio agũthikwo mathikagwo oro ti hingo ti rĩa mbere ona gũkũ haha matũra mathikagwo na gũkorwo na kotonda gũkoragwo na haha kotonda nĩkĩ ya gũthika andũ aya na nĩ kaũndũ gakorwo ona noyo mangĩaruta waga kotonda nĩ ũndũ wa kĩ there must be gatonye mũthenya wa ira rĩ KNH Kenyatta ĩra publishire nĩ gũkorwo ĩkĩdispose mĩrĩ 480 na harĩ mĩrĩ ĩyo rĩ 102 nĩ mĩrĩ ya andũ agima mĩrĩ ĩyo ĩngĩ 378 nĩ ya ciana koguo nĩ kũrĩ mũtaratara ũrĩa ũhũthagĩrwo nĩguo dispose mĩrĩ kuma mocarĩ yaga gũkorwo nĩ yani yaga ene kana yaga gũkorwo na andũ ao koguo kũngĩkorwo ũndũ ta ũcio ndwekĩkire rĩ no mũhaka gũkorwo na kaũndũ kau ka wĩcuke kana ũndũ ũyũ ũkorwo atĩrĩrĩ wĩna nganja na gatonyereke ngwĩre nĩ ũndũ
uhoro wa Shakahora nduthirite meciria-inĩ na ngoro-inĩ cia Kenya ri no muhaka makona undu ucio ni undu uhoro wa na haha mukuru kwa Njenga haha hegwitwo ni mukuru kwa Njenga haha hegwitwo Kware kiundu kiu tuona ciiga cia mwiri kana miri irengarengetwo ningi tuonire mundu anyitwo na akiura kundu gugwitwo borithi ri na ndari oneka kuma umuthi ri yes undu ucio ni gukuonia atiriri Mukenya na hahu na thirikari ingiaga gwikwamura thiini wa kiundu giki gia Kericho no igukuithio mutharaba na ngirwo ni Kware rathie na mbere kana Shakahora ri itangiuga ti Kware kana Shakahora ri mutharaba wi mwena-ini wa thirikari improve undu ucio wothe na warora pathologist uri urathiite kuu ri warora uri eretukania uhoro wa miri na ciega ri no wone onake no mutukanire koguo haha hatirenda gutukanio kwa Kenya kurenda ndumiriri nginyaniru igie niki kiraria kiria kingi kiateka uyu wa Kaburi thindorire niambite kura ni kunyitwa nyitiro niambite kura kundu guku ni kuri ene mugundo ucio matierirwo matia no matia consulted koguo hena andu manene na nikio ngwiraga atiriri tutikanariganirwo ni riri tu constructirwo rugano haha tugitherwo thurwo na banga na andu ina kitu kirwo ati mundu uria wa nyitetwo na haha ni ndu atumia aria moragirwo na haha kire-ini ati nginya thurwo ari ciarutwo gwake na nyamu yona kana njeru ni nyamu ya kugurwo tukirwo mundu ucio ati ni anyitwo na ikio ati ayukira cero thigari iria turerirwo ati ni moe kuria mundu araraga na maraire na ona hinya ucio wothe turerirwo ni mukomeni wa thirikari mundu aima moko-ini mao ora na ikio nakorie ni ndetikiri nie witikio wakwa ni atiriri ni mundu wethirwo akirwo atiriri athe reke tukuhe wira gutwike ni twanyita ki muragani nigetha debate yo ikiatia ithie thi wira wa githira ithiti mundu akirekererio agithie because you can't tell me ati kundu kuria he mundu ora sekiwa pio ati he mundu ora na ni muragani kwaja ni mundu wa of high interest atakenya begwira kiundu kimwe kiari fane miri no ya guku mukuru guku Kware ri yatetwo makinya 100 kuma borithi-ini yes ni muragani uriku uraganaga agacoka akoiga nguthi gute miri murango-ini wa borithi maundu mamwe ni makoragwo mena nganja no tukinyete tucio andu aingi mathire andu ao makuite makamokora kurengi andu mahuritwo rithathi na kina kuragwo ri andu acio mathia makerwo atiriri no muhaka uge mundu wanyu ni kurwarira ekire atia ararwarire uhoro wa rithathi na andu icio weragwo ni thirikari utigane nacio piu wanyita kuona andu acio magithi mundu akidentify mundu wao kuria ri akoragwo already ukoretwo threatened nikio raigwo makio nginya kiateka ucio wa moshariri ni arekire atia ni arambire kura tondu number 1 ukoragwo threatened na thirikari number 2 joke ndikania andu ana Ikuru Chegema Juice no ararugama senator na Ikuru okay manyito oro thank you muno tukinya hau na no muthia ngwira kuria ati please ukorwo nathikirie president akiaria ira na iyo ugithikiria toni yake president murakaru ena marakara maingi muno ndiwe ni maki no ona kirakaraga ndimurikanie ndimwire atiriri ithuĩ tokurakara ithuĩ tukorwo na mathuguta ni muthenya tukorwo twetereire aya sawa barara gukinyia ndeto ciothe hau maundu meri na ihenya wa mbere uthie